Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ kanae rũcinĩ rũrũ. Yes. Nĩ ndaigua na inyuĩ nĩ mũkwanjĩrĩirie mwena ũrĩa ũngĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Ĩĩ, na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ to gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarithio hau mwatigera. Ona ndamera tondũ kwĩna ciũria nyingĩ moria tũtanahota gũcokia rĩ. Nĩ ndĩraciona actually no gũthiĩ na mbere na kũmacokeria. Tondũ Thursday tuoyaga ũndũ ũmwe tũkaiga nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, nĩguo Wambui wa Mũturi augaga. Nĩ ma. Yes. Asanti sana, twĩ na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Wiki ĩno ĩkoretwo ĩ International Week of Hypertension. Gũteng'era thakame. Gũteng'era gwa thakame. Yes. Na blood pressure kana ũrĩa andũ aingĩ makĩmĩũĩ. Yes. Na nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna indo haha, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tũkĩũrania diastolic nĩ kĩ, systolic nĩ kĩ, nĩkĩ kĩmĩrehaga na maũndũ macio mangĩ mothe, na mũndũ wothe wĩna kĩũria, namba itũ nĩ 2 2 4 8 8. Kĩharo nĩ gĩaku, Njenga. Asanti sana. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro. Na nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga rũhuho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Nĩ njĩtagwo Michael Njenga na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, na o ta ũrĩa ndindaga ngiuga, reke tũige ũcio thayũ tondũ nĩguo ũgatũruta kũndũ kũnene mũno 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 ithuĩ na ciana citũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria cia gũteng'era gwa thakame, blood pressure, BP aingĩ nĩguo mamĩtaga, wathiathia nyingĩ ũkaigua yetwo hypertension. No tũkĩanjĩrĩria, reke twambe tũrore ithagumia ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithagumia ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kuma ibuku rĩa Jeremia 30, Jeremia 30 kuma kamũhari ka 17, Jeremiah 30 verses 17, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo nĩ ngũmũcokeria ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ na ndĩmũhonie ironda cianyu, tondũ thũ cianyu iroiga atĩrĩ, Zayuni nĩ mũimwo nĩ irĩ, ndarĩ mũrũmbũiya, niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Nĩ Jeremia 30 kamũhari ga 17, atĩ nĩ gũkorwo nĩ ngũmũcokeria ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ na ndĩmũhonie ironda cianyu, tondũ thũ cianyu iroiga atĩrĩ, Zayuni nĩ mũimwo nĩ irĩ, ndarĩ mũrũmbũiya, nĩ niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Nĩ icio nĩcio tũrakĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ cia ũgima wa mwĩrĩ. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga nĩ tũgũcokerio ũgima witũ wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ, karibu. Asante sana. Karibu sana. Ĩĩ, akorwo atĩa, Mike? Gũtirĩ kanae. Kũrĩa Kaigo stage nĩkĩ mwatũkĩria? Ah, kũu Kaigo stage no thayũ mũingĩ. Na rĩu mbura nĩ ĩkĩhianĩte ta ĩgũcenia. Na waki wa barabara ũthiĩte na mbere mũno mũno mũno. Ĩĩ. Nĩ njĩra kũhĩtũkĩra hau ndĩrona. Hey! Ũthiĩ mũthenya ũmwe mũndũ nĩ arĩremwo nginya nĩ kũmenya ũkũgerera ha. Kũgera wĩkore mwena ũrĩa ũngĩ kana wĩkore ũhetũkire kũrĩa ũgũthiaga. Wĩkore wĩ kũrĩa Kabuku. Asanti sana na karibu sana. Asanti. Nĩ wiki ĩkoretwo ĩ ya hypertension, International Hypertension Week, kana mũthenya wa kũrora maũndũ megiĩ gũteng'era gwa thakame, na kaingĩ kaingĩ, na already nĩ ndĩrona ciũria nĩ cianjĩtie kũingĩra haha. Kaingĩ kaingĩ andũ maugaga ena blood pressure, ndĩna stress, ndũkahaicie thakame, no tũtithiaga kĩhumo kĩa blood pressure kana hypertension. Ĩrĩtwo hypertension rĩ, ĩrĩtuĩka blood pressure rĩ? Kĩwanja nĩ gĩaku. Asante sana, Mike. Nyambe njokerie ngatho mũthikĩrĩria kana mwĩroreri harĩa hothe angĩkorwo. Na nĩ ĩno nĩ topic ĩgũkorwo ĩ njega mũno, Mike, tondũ ũngĩrora harĩa tũrorete, ona ũngĩrora data ĩrĩa thirikari ĩraheanire, I think nĩ kuma Kitui, mũrimũ wa blood pressure nĩ wongererekete. Na wongerereka tũkũ expect ona cukari nĩ ũkũhaica na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Mũrimũ wa blood pressure ũgũaga under kĩrĩndũ twĩtaga non-communicable disease, kana ĩkoragwo arĩ mũrimũ ũtarĩ wa kũgwatanio. Ti atĩ ta rĩu homa ũngĩikara kana COVID, ũngĩikara na mũndũ wĩna COVID nĩ ũkũgwatanio, tondũ icio nĩ communicable. Blood pressure nĩ non-communicable, ũguo nĩ kuga ndiumaga kũrĩ mũndũ ũyũ ũngĩ unless nĩ family-inĩ, mbarĩ yanyu rĩngĩ nĩ ĩkĩrĩ thĩna wa pressure. Blood pressure rĩ, kana thakame rĩ, nĩ ĩthimagwo na rĩrĩa waigua, na reke tuge tũtherie maũndũ. Kuga mũndũ ena pressure, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na pressure, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na blood pressure. Na reke tuge ũhoro wa hypertension kana ũrĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ, reke tũwĩte kũhaica gwa thakame. Kũhaica gwa thakame. Kana gũteng'era gwa thakame. I think ĩyo nĩ gũgũkorwo arĩ tondũ gũtirĩ gĩkũyũ kĩega, maũndũ maya mokire later, na mũthũngũ, gũtirĩ rĩtwa atĩ tũngiuga rĩa no tuge kũhaica gwa thakame. Tũgwĩte gũteng'era gwa thakame. Gũteng'era gwa thakame. Thakame nĩ kĩo macu ĩrĩa ĩrutaga wĩra mũno. To kuma mũndũ abomu agĩkĩria ciumia 20 enda ya nyina, thakame nĩ yanjia, pressure nĩ kĩrĩa ngoro nĩ yanjia wĩra. Na ĩkarĩkia rĩrĩa mũndũ ũyũ agakua. Gũteng'era gwa thakame gũkoragwo atĩ blood pressure kana tũkĩmĩthima rĩ, tũroraga igĩrĩ. Tũroraga ĩrĩa ĩkoragwo igũrũ na ĩrĩa ĩkoragwo thĩ. Ĩrĩa tũngiuga nĩ normal rĩ, kana mũndũ athimwo akerwo rĩ, tugaga nĩ kĩndũ ya 120 ĩ average. Ĩno ya igũrũ ĩkorwo 120 na ĩno ya thĩ ĩkorwo ĩ 80. Icio ũngĩrora mabuku nĩguo maingĩ kuga, no nĩ tũthiaga na average, tondũ average nĩ kuga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩthiĩ 130, nĩ kũrĩ ũrathiĩ 100, no hau nĩho tuoyagĩra. Yumaga kũ blood pressure kana tũkĩmĩthima tũkĩoya namba icio rĩ, ĩno ya igũrũ nĩyo twĩtaga systolic. Na systolic yũkaga tondũ ngoro nĩ ya gũtha, nĩ ya contract. Na nĩguo pressure ĩrĩa kũhaica nginya harĩa ĩrĩa yambatĩra ĩkinye harĩa igũrũ rĩ, ĩyo nĩyo systolic ya mũndũ. So mũndũ agĩthima mũciĩ one ĩyo ya igũrũ ĩyo 120, 130, ĩyo kũu nĩ kuga ĩrauga ĩyo nĩ harĩa pressure ĩrĩa ĩrathiĩ biũ, na ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrageneratwo mĩkiha-inĩ. Na we ĩno ya thĩ rĩ, tondũ nĩ ya gũtha rĩ, nĩ tũkũ expect ngoro ĩno yambe relax ĩihũrie. Ĩkĩihũria ĩyo nĩyo pressure ĩrĩa ĩthiaga thĩ, na ũngĩthikĩrĩria ithimo iria ciarĩ cia tene ici cia gũthima blood pressure, blood pressure rĩ, nĩ harĩa waiguaga ndũraigua beat rĩngĩ, tondũ ngoro nĩ yanjia ya relax biũ. Nĩ yathiĩ thĩ. Nĩ yathiĩ thĩ biũ. So icio nĩcio tũkiuga systolic tũrauga ĩno ya igũrũ, tũkiuga diastolic tũrauga ĩno ya thĩ. Na ĩno ya igũrũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 140. 140 gũthiĩ na igũrũ, ũcio mũndũ ena pressure. Kuma 130 gũthiĩ na igũrũ, mũndũ ũcio nĩ eragwo we nĩ ũracemwo nĩ pre-hypertension kana blood pressure yaku nĩ ĩranjia gũteng'era. Ĩno ya thĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 89. Ĩngĩanjia gũteng'era gũthiĩ makĩria 89 rĩu ĩkĩingĩre 90, ĩyo nĩ yathiĩ pressure. Na yathiĩ pressure rĩu nĩguo twanjie kwa mũndũ rĩu haha rĩ, no twanjie kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka. Tũkĩrora blood pressure rĩ, ĩhaicaga nĩkĩ? Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya blood pressure ĩtaragwo tarĩ volume ĩrĩa yauma na ngoro rĩrĩa yagũthwo ndagĩka ĩmwe, within 1 minute ĩrĩa yagũthwo volume ĩrĩa yauma ngoro-inĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo cardiac output. Na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ rita 5, kabũyũ kau ka rita 5, ngoro ndagĩka ĩmwe tu ĩgũthaga rita 5, ĩgaikia ndagĩka ĩmwe ũguo, ndagĩka ĩmwe ũguo maita 73 nĩ yagũtha rita 5 ĩthiĩte ona mbere. Na njũrie ka mũndũ rita cigana mwĩrĩ? Ũkoragwo rita ithano, ĩkoragwo na average rita 5 mwĩrĩ, no nginya yothe ĩikare ĩkĩgũthagwo ĩgĩthiũrũrũkaga. Tondũ ndũrenda thakame ĩno ĩikare handũ tondũ nĩ ĩkũmata. Na ĩgacoka ĩkarorwo ĩyo ĩhũrithanio maita na ĩrĩa twĩtaga peripheral vascular resistance. Ũguo nĩ kuga mĩkiha kũrĩa rĩ, nĩ ĩretĩkĩra thakame ĩno kana nĩ ĩrarega. Tondũ mĩkiha ĩno wona yarega thakame ĩno, ĩkorwo ĩna resistance ya kũreke thakame ĩhetũke, pressure no nginya ĩrĩambata. Icio nĩcio indo iria igĩrĩ ci affectaga pressure. Na nĩkĩo tũroraga ĩno heart, tũroraga ĩno gwĩtwo systolic na diastolic. Ĩno cardiac output volume ĩno ĩragũthwo ndagĩka ĩno rita 5 rĩ, nĩ tũcokaga thĩ tũkarora thutha. Tũkona atĩrĩ, nĩkĩ kĩ affectaga thakame ĩyo ĩrauma ngoro-inĩ. Na nĩ indo igĩrĩ. Na nĩkĩo wonaga tũgĩceka pressure nĩ tũmenyaga heart rate ĩkũ. Ũrĩa ngoro ĩrateng'era nĩ kũ affectaga ngoro ĩkũruta thakame ĩigana atĩa. Okay. So cardiac output ĩno volume ya ndagĩka ĩmwe ĩonekanaga ũngĩhũrithania ĩrĩa twĩtaga stroke volume. Stroke volume nĩ ĩrĩa igũtha rĩmwe volume ĩrĩa yathiĩ. Na ngoro ya mũndũ ĩrahũra maita maigana. Indo icio ithatũ ndacianjia tondũ tũkĩaria na maũndũ marĩa tũkwaria, ciũria ikũrio atĩ ũhoro wa ndawa ici gũthondeka no ũũ, icio nĩcio indo iria ifactaga pressure ya mũndũ. One, ngoro ĩrahũra maita maigana, na nĩkĩo na macini ici no nginya wonio pressure heart rate yaku. Ngoro igũtha rĩmwe ĩraruta igana atĩa, na cardiac ndagĩka ĩmwe rĩ, rita icio 5 nĩ irauma. Tondũ icio nĩcio indo iria ciĩ bata mũno. Na nĩkĩ gĩkũ affect mĩkiha ya mũndũ yanjie kũrega gwĩtĩkĩra thakame? Na niho indo iria tũrĩaria ta cholesterol ciũkaga to mũndũ agĩa cholesterol mĩkiha ĩyo nĩ yanjia kũhiana ta yagĩa gĩko, na nĩ ũguo nĩ yacekeha, na yanjia gũcekeha rĩ, pressure no nginya yanjie kwambatĩra. Risk factors ya hypertension. Kĩũria kĩega Nĩ mũno. irĩkũ? Nĩ kĩũria kĩega mũno. So tũkĩrora hypertension rĩ, kana pressure ĩno kwambatĩra kana gũteng'era gwa thakame rĩ, nĩ mĩthemba ĩrĩ generally. Ũngĩrora nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga essential hypertension kana primary hypertension. Ĩyo nĩ kuga ĩno kaingĩ ndũrĩ na control, rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo family nĩ ĩrĩ pressure mũndũ akagĩa, ĩgakorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ na kĩndũ mostly 90% ĩyo ĩkoragwo arĩ family ya mũndũ. One, ĩgakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ anyuaga thigara, njohi ĩno ũrona tũkĩarĩrĩria ũhoro wayo. Ĩgacoka ĩgakorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ, weight nĩ ĩrehire thĩna, kana rĩngĩ ona mũndũ ũyũ rĩ, age, tondũ twende kana tũtikwende, o ũrĩa tũrakũra ĩyo nĩ ĩkocaga kwanjia kwambatĩra. Indo ta cholesterol, mũndũ ũyũ angĩkorwo rĩngĩ maguta make ma thakame-inĩ nĩ makoragwo me igũrũ, pressure no nginya ĩno ĩkwambatĩra. Ĩrĩa twĩtaga secondary hypertension, ĩno nĩ non essential hypertension, na ĩno nĩ ĩrĩa tũrauga ĩno nĩ kĩndũ kĩramĩrehe. Primary nĩ gũka yoka, na most of it kaingĩ ĩkoragwo arĩ one family, ĩgakorwo andũ acio nĩ marĩ thĩna. Ĩno non essential hypertension kana ĩno ya kũrehwo nĩ kĩndũ kĩngĩ rĩ, kaingĩ ĩno primary rĩ, yũkaga kahora kahora kahora, ĩyo no ĩnine mĩaka 3 ĩtarĩ ĩraingĩra, na mũndũ atarĩ aramenyeka nĩ arĩ, ti kũgĩa ndariri, atarĩ aramenyeka nĩ arĩ. Ĩno ĩngĩ twĩtaga secondary rĩ, ĩno kaingĩ nĩ yũkaga na ihenya, nĩ tũmĩonaga harĩ atumia makĩgĩa nda, ta gestational hypertension ĩrĩa twĩtaga preeclampsia. No mĩone harĩ mũndũ rĩngĩ kũgĩa na kĩndũ ta gũkorwo na thĩna wa higo, pheocytochromocytoma, nĩ rĩngĩ gũkorwo na tumor adrenaline-inĩ yake. Andũ arĩa makoragwo na nyamũ twĩtaga polycystic kidney disease, nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe pressure ĩno. So ĩrĩa kaingĩ tuonaga 90%, gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana, nĩ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ mũndũ ũcio nĩ agĩa pressure na nĩ anjia gũkorwo e mũndũrũme, gũkorwo ena stress ici cia mũtũrĩre, family yao ĩgakorwo nĩ ĩrĩ, mũndũ agakorwo ũritũ, mũndũ agakorwo nĩ aranyua thigara, mũndũ agakorwo nĩ aranyua njohi, mũndũ agacoka agakorwo nda exerciseaga, na agakorwo na cholesterol yake nĩ ũndũ wa mĩrĩre rĩ, nĩ ĩreka. To pressure no ikio mũno harĩ mĩrimũ ya mĩtũrĩre, the lifestyle disease, kaingĩ nĩyo. Na andũ aitũ kĩrĩa marigagwo nĩ atĩ angĩkorwo family nĩ irĩ, which andũ airũ nĩ tũrĩ risk ya gũkorwo na pressure twende kana tũtiende. Na nĩho ndĩrenda gũka haha rĩrĩ, ha primary hypertension kana gũteng'era gwa thakame gũkũ ũrauga atĩ kwa family. Cukari nĩ ngũkĩigua cukari ngakĩigua ũkĩrĩ family-inĩ. Hypertension ĩrĩ kũnyita atĩa family-inĩ? Gũthiaga atĩa gũgakorwo atĩ family ĩno nĩ mateng'eraga thakame? Kĩũria kĩega, tondũ kĩrĩa hekaga nĩ atĩ rĩrĩa mwana araciarwo, rĩrĩa sperm na itumbĩ ciacemania rĩ, nĩ harĩ information, na information ĩno yanjia kũgeneratwo rĩ, indo imwe tuoyaga ti njega, na indo iria tũtoyaga nĩ indo ta icio, cukari na rĩu ta ĩno pressure na cancer na indo iria ingĩ irũmĩrĩire. So na ti kuga atĩ mũndũ ũcio aciarwo no nginya agĩe hema, no ũkorwo na risk, no ndũkũgĩa tondũ nĩ ũreka maũndũ mategũkorwo makĩrehe pressure. Genes nĩ kũrĩ iria icoratĩtwo atĩ harĩ nĩ genes ici nĩcio igũtũma mũndũ ũyũ akorwo na kĩ, so ena raw material ya kũgĩa pressure ĩno yake yambatĩre, no eke ũndũ wa kũrigĩrĩria ndakagĩe. No mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ eka genes ici already enacio, angĩkorwo athiĩ rĩngĩ anjie gwĩka maũndũ marĩa tugire mangĩtũma pressure yũke rĩ, mũndũ ũyũ no nginya pressure na yanjie gũka. The same thing with cukari, the same thing na cancer, nĩ information ĩyo ĩkĩragio, na ti kuga inyuothe nĩ mũkũgĩa. Ona ũrĩa ũtarĩ family ĩyo ĩ history ya pressure rĩ, nĩ arĩ na risk ya kũgĩa, no mũnyaka wake nĩ maũndũ merĩ. One, akorwo rĩngĩ nĩ ara exercise kana nĩ araikara ũrĩa kwagĩrĩire, kana rĩngĩ akorwo oire genes cia ithe kana cia nyina, tondũ nĩ rĩngĩ family rĩngĩ okorwo nĩ ya mũciĩ mũtumia na ĩno ĩngĩ okorwo nĩ ya mũthuri, ĩrĩa ĩna information angĩoya genes icio nĩcio irehaga thĩna. The other thing nĩ atĩ angĩkorwo mũciari erĩ mena pressure, mũndũ ũyũ kũgĩa pressure risk yake ĩkoragwo ĩ nene mũno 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 mũno. Na andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya mũrimũ ũyũ tũrarĩrĩria ndũrĩ ndariri, ndũrĩ na ũngĩkaigua mũndũ akĩanjia gũkwĩra pressure yakwa nĩ yambatĩra, ndaigua ngĩturwo kĩ, ĩyo ĩkoragwo nĩ ĩkĩrĩte. No pressure no ĩnine mĩaka ona 10 ĩtarĩ yamenya. Ũtarĩ mwamenya na kĩ. Ũtarĩ wamenya, no ti kuga ndĩrathũkia, nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe tũmaũndũ na haha, ĩkĩrehe tũmaũndũ na gũkũ thutha, no no ĩnine up to 10 years ĩtarĩ yamenyeka. Kaingĩ ĩmenyekaga angĩkorwo number one nĩ yanjia gũkĩra 160 nginya 180, na ĩno ya thĩ nĩ yathi 100 kana 120. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua mũndũ anjia gũkwĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe, nĩ araturwo nĩ gĩthũri, maitho matirona wega, nĩ aranjia kũigua akĩnogerera, ũkaigua mũndũ ũyũ akĩanjia kuga nĩ ara, ngoro ciake, higo ciake ikonekana ciĩna thĩna. Na rĩu ha, kana rĩngĩ mũndũ ũkaigua nĩ aragĩa tarĩ stroke, ĩroka ĩkagũthengathenga. Na ĩno rĩu nĩ emergency, tondũ ĩno rĩu kĩrĩa ĩreka nĩ atĩ nĩ yanjia gũ cause kĩndũ twĩtaga end organ damage, he kĩndũ ĩranjia kũgũtha. Na most likely kĩndũ kĩu yanjia kũgũtha nĩ ĩkũrehe thĩna. So na nĩkĩo andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ gũikara mũgĩcekagwo, magĩcekagwo. Twĩna andũ aingĩ mũno mũno mũno, na nĩweka wega nĩ kwaria cia gũcekwo. Twĩna andũ aingĩ mũno, and especially arũme. Ithuĩ tũtitengagĩrĩra gũthiĩ gũcekwo, wetagĩrĩra nginya rĩrĩa ũrĩoyanĩrwo. Na rĩngĩ unfortunately ũgakora nyingĩ rĩu nĩwoyanĩrwo nĩ arũme atandatũ, ndũgacoka, tũtigacoka gũkuona rĩngĩ. But nĩ tũraigua ndagĩtarĩ, ũkaigua ng'ania rĩ, nĩ araringirwo nĩ stroke, ng'ania rĩ, anga nĩ arekire ona no gwathi kũrorwo rĩ, gũgakorwo nĩ blood pressure kana nĩ hypertension yake ĩrarĩ igũrũ, na nwauga ndĩrĩ ndariri, hatirĩ handũ ona hanini ndagĩtarĩ ingĩigua woi anga nĩ hau. Ta rĩu kwĩ angĩ mauga atĩ ona magũrũ make maimba akamenya pressure yake igũrũ. Ĩyo nĩ kũhĩtanire biũ. Ĩngĩganjia kũimba magũrũ pressure ĩhaice, nĩ kuga nĩ he kĩndũ ĩragũtha, na kaingĩ kũimba kwa magũrũ ithe ĩkorwo end organ damage ĩrĩa twauga rĩ, nĩ yagũtha ngoro kana nĩ yagũtha higo. So ndĩagĩrĩirwo ndĩrĩ na Mike, no ũrie kĩũria kĩega mũno harĩ nĩkĩ arũme tũtiendete gũthiĩ gũcekwo, na especially arũme airũ nĩ tũragĩra mũno ndagĩtarĩ, tondũ na ti atĩ tondũ nĩ tũramenya hena bad news ĩgũka. Nĩ nyonete ona ingĩona mũndũ ndĩmwĩre nĩ njega, ndũkamuona rĩngĩ. Mĩaka nderirwo ndĩ sawa niĩ mĩaka 5 mĩthiru. Na however ngari yake ĩcekagwo mĩeri 2 ĩgĩthira, akorwo na gastika kana ona ka app aramenya nĩ hĩndĩ. Nĩ he hormone tũkoragwo nayo ĩtagwo testosterone. Testosterone rĩ nĩ hormone ya ũndũrũme ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ a take risk, aigino maũndũ. Na harĩ atumia nĩ harĩ estrogen, ĩyo ĩtũmaga ma sick gũka gũcekwo, tondũ nĩkĩo ũiguaga nĩ maugaga mbumo gũkĩra mũndũrũme kũngĩgeka atĩa, tondũ ĩyo nĩ gũ seek, tarĩ kũthiĩ gũ seek for help, no mũndũrũme nĩ kũroraga, na nĩ njũru mũno, na no nginya tũgerie kũ modify. Pressure ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩ cause ndariri, na ĩngĩanjia gũ cause ndariri nĩ kuonania hena gathĩna, tondũ wona pressure yahaica kahinda karaihu rĩ, nĩ kũrĩ organ ĩgũthaga. One nĩ maitho. Hypertensive retinopathy nĩ mũkiha ũrĩa harĩa ritho thutha, ũngĩrora ritho thĩinĩ harĩa nĩho information yũkaga rĩ, hau nĩ hahũthagwo nĩ pressure, na ĩkagũtha mĩkiha ĩrĩa ĩũkaga kũrehe thakame pressure-inĩ. Nĩ ĩgũthaga hakiri, na hakiri ĩgũthaga na kũrehe stroke. Na ndũkanahenio atĩ mũndũ aragĩire stroke o rĩmwe. Angĩkorwo stroke ndĩrehaga o ũguo, nĩ he kaũndũ gĩkũrehe. Ndũkĩraga rũcinĩ ũkaigua nĩ stroke. Stroke ndĩrehaga, he kaũndũ, na mũndũ ũcio ũngĩmũria nĩ ũkwĩra nĩ nderĩtwo, either ndĩna pressure, either ndĩna cukari, kana nĩ ndaimbĩte kũgũrũ, or something has happened. So kĩrĩa ĩkaga stroke nĩ atĩ wona pressure na yaikara yambatĩte, yaikara yambatĩte, rĩngĩ mũndũ no agĩe na kanyamũ getagwo aneurysm. Kamũkiha kau nĩ ũndũ wa pressure ĩyo kũgeneratwo rĩ, kahiane ta taĩri ũrĩa yumaga marima mwena-inĩ, na no gũtuthũka ĩgatuthũka. Tũciĩtaga thũtĩ. One. Mĩkiha ĩyo ya thakame no ĩgĩe thũtĩ, na thũtĩ ĩyo wona rĩrĩa pressure yahaica no gũtuthũka ĩgatuthũka, mũndũ ũcio agĩe na hemorrhagic stroke. Kana nĩ ũndũ wa rĩngĩ pressure ĩno gũikara ĩhaicĩte rĩ, mĩkiha yanjie kũhiana ta ĩkũhingĩka, agĩe na ischemic stroke. Ngoro nĩ kĩĩga kĩyendete mũno na gĩtiendaga pressure. Wona ngoro yanjia gũkorwo pressure ĩno over time nĩ ĩthiĩte kahinda karaihu mũno na ndĩra control rĩ, ngoro nĩ yanjagia kũneneha. Na kũneneha kwa ngoro nĩ kũũru. Muscle. Ũkaigua mũndũ ũcio erwo ena ngoro nene, ti kwega, tondũ nĩ kuonania ngoro ĩyo ndĩrahota gũ contract ũrĩa yagĩrĩire. Na indo iria tugire stroke volume na heart nĩ cianjia kũ affectwo. Na mũndũ ũyũ kĩrĩa ekaga, especially mwena wa left, nĩyo twĩtaga left ventricular hypertrophy. Mũndũ ũyũ kĩrĩa ekaga over time, ngoro ĩno nĩ ĩgũkinya handũ ĩremwo nĩ wĩra. Agĩe na kĩndũ twĩtaga congestive heart failure. Kana mũndũ ũyũ rĩ, mĩkiha ĩno ĩrahe ngoro irio rĩ, nĩyo coronary artery rĩ, no ĩkinye handũ ona ĩhingĩke. Nĩyo ũiguaga mũndũ nĩ agĩire heart attack, agathiĩ thibitarĩ agekĩrwo stent. Higo nĩ kĩndũ gĩthũire pressure mũno, na higo okorwo he kĩndũ gĩcontrolaga pressure, ndũka affect ngoro na ndũgũthe higo. Na actually health ya higo nĩyo health ya ngoro. Indo icio cierĩ iroranagio hamwe. Tondũ higo wona pressure yambatĩra, ĩrĩa tugire 1 liter no nginya ĩrĩthiĩ gũthambĩrio higo-inĩ. So pressure yambatĩra, higo nayo no ĩkũgũthwo. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ pressure ĩngĩ ĩthiĩ andũ higo nĩ ĩgũthagwo. Magũrũ no nginya marehe thĩna. Tondũ pressure ĩno yanjia kwambatĩra, ideally kĩrĩa mwĩrĩ wĩkaga nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo peripheral vascular disease. So indo ici cianjia kũrehe thĩna, nĩkĩo ũraigua mũndũ ũkiuga hagĩcemanĩtie nake. Ũkerwo nĩ agĩire stroke, nĩ agĩire thĩna wa ngoro, nĩ arorire maitho. Na thĩna ũyũ nĩ atĩ ũngĩthiĩ over time ndũrivacĩkaga. Ũngĩthiĩ over time, tondũ okorwo nĩ higo nĩ chronic, yanjia gwĩtwo chronic kidney disease, ndĩrivacĩkaga na gũtirĩ gatawa mũndũ akanengerwo erwo thondeka higo. No risk factors iria irarehe stroke, iria irarehe thĩna wa higo, tũgĩtara pressure ĩ hau, no i-reverse, no ithondekeke tene. Na nĩkĩo andũ aitũ tũmeraga nĩ mũndũ nĩ athiĩ aceko. Gũtirĩ mũndũ wagaga mathaa 5 6 handũ wiki. No thibitarĩ ndĩkoragwo ithabu-inĩ. Kũngĩ nĩkuo gũkoragwo. Mũndũ tũthiĩ tũcekwo, mũndũ athiĩ onakorwo nĩ pharmacy, onakorwo nĩ ha, arũgame acekwo blood pressure. Ciũria nĩ ciũkĩte nyingĩ mũno ndagĩtarĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra kwĩ kĩndũ gĩtagwo prevention. Na no tũrĩũrania kana no ũhone. Ĩ kana ũgũgĩtũra na gĩtheri kĩa ndawa hau kana no ũkĩhone. Ũyũ etagwo Lucas Radebe Obuya akauga mimi huchapa zoezi lakini bado pressure iko juu. What can be the cause? Ena kĩũria kĩega mũno. Arauga we nĩ exercise na nĩ tũkĩaria ũhoro wa exercise nĩ tũkwerethera nĩkĩ gĩtũmaga exercise igũithie pressure. You know, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ũndũ ũmwe. One, exercise nĩ njega na kũrigĩrĩria na gũ-control. No angĩkorwo already akĩanjia exercise kana akorwo rĩngĩ family yao nĩ very strong gũkorwo na history ya ya kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo blood pressure rĩ, no age gũkorwo agĩ control yo ĩ nyene. Kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ ũmwe. One, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-incorporate mũrigitani hau gatagatĩ-inĩ ka pressure yake. Wega wa mũrigitani kĩrĩa gĩgũthiĩ nĩ atĩ nĩ egũka amũteithĩrĩrie either aheo ndawa ĩmwe ya pressure nĩguo pressure ĩno yambe ĩgwe. Tondũ you really want continuing na exercise na acoke irio ndaratwĩra kana nĩ arĩaga wega na acoke ndawa aheo tondũ kũrĩ andũ yes nĩ mekũnyua ndawa na makĩ exerciseaga na makĩrutaga na makĩrĩaga wega no still nĩ mekũnidi gatawa kamwe. Instead of kũkwaya ndawa nyingĩ rĩ, aka reduce nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ incorporate exercise ciake rĩ, eretherwo nĩ exercise irĩkũ, tondũ ti ciothe igũithagia blood pressure. Tondũ rĩrĩa athiĩ akoya cuma ageka maũndũ marĩa mothe areka, ti nyingĩ igũithagia blood pressure. Na andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya iria kaingĩ cigũithagia blood pressure nĩ iria ciĩtagwo isotonic exercise, kũjog, gũteng'era, kĩndũ gĩothe kĩratũma ngoro ĩyo yaku ĩteng'ere, ĩhũre, ĩhũre. Na ti ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, ĩhũre minimum 30 minutes, elevate, ũcoke ũmĩgũithie. Icio kaingĩ nĩcio itũmaga pressure ĩgwe. Haya, ũyũ aretwo Shiro John akauga important kipindi sana to me. Thank you very much. For my BP nimejaribu dawa karibu zote na side effects are severe. Now I'm on nifedipine. But still headache. Ask daktari which medications are safe for a person like me. Aretwo Shiro. Shiro na kĩũria kĩega mũno, na kĩrĩa arauga nĩ atĩ nĩ arĩ blood pressure na nĩ anyuaga gatawa kau getagwo nifedipine noko getagwo Niferat. Na blood pressure ici ndawa ici tũheaga tũkoragwo tũkĩgeria gũ control factors iria tugire, ĩ okorwo nĩ ĩrĩa ĩrahũrwo volume, okorwo nĩ gũteng'era kwa ngoro, na okorwo nĩ resistance ya peripheral. Na kĩrĩa gũtirĩ ndawa nyingĩ, nyingĩ ici ciothe cia gũtirĩ ndawa ĩtarĩ side effects, na ti kũ intentional, na nĩ hinya mũno ciothe imũhe side effect, most likely nĩ iria ageretie. Niferat kana nifedipine ĩgũaga kĩrathi twĩtaga calcium channel blockers. Na calcium nĩ electrolyte ĩmwe ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ yaingĩra muscles-inĩ nĩ ĩteithagĩrĩria muscle gũ contract, yaingĩra cells-inĩ nĩ ĩteithagĩrĩria metabolism. Rĩu kĩrĩa tũhũthagĩra calcium harĩ ngoro ĩthiaga muscles-inĩ ya ngoro. Niferato yaingĩra ĩthiaga harĩ ngoro ĩka relax muscles cia ngoro, na ya relax muscles cia ngoro, ngoro ĩgatiga kũhũra mũno, tondũ nĩ calcium channel blocker, nĩ kũ block ĩra block kũu calcium ĩno ĩgũtũmaga ĩhũre. Na nĩ ĩrĩ peripheral vessel, blood vessels ici cithiĩte mĩkiha-inĩ rĩ, nacio nĩ relaxagio, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ manyua ndawa ĩno, wahota kũnyua wone nĩ maimba magũrũ, tondũ ĩrathiĩ nginya ĩka relax blood vessels iria ciĩ magũrũ-inĩ. Na nĩ side effect yayo notoriously nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, na ti andũ othe. Na the good thing, gatawa gaka kangĩigua mũndũ, it's actually very effective, no kangĩrega mũno side effects ikoragwo nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, na kaingĩ ĩkoragwo nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo kũimba magũrũ. Kĩrĩa ingĩra Ciro nĩ ũndũ ũmwe. One, blood pressure to kũnyua ndawa. Blood pressure, ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmũceka indo ingĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo na dietitian, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcenjerio. Mike, kwĩ makĩria ya ndawa mĩthemba 9 kĩrathi irathi iria ciĩkuo, almost 10 omo iria tũngĩhũthĩra, na especially no itukanio. Mũndũ ta Ciro, kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, agĩrĩirwo nĩ gũcenjerio icio na nũtĩrwo ĩyo nĩ ĩramũhe side effect, aheo kĩrathi kĩngĩ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ wake ekwenda, na no anjĩrio rũ na kĩrathi kĩu kĩngĩaga kũgũithio ũrĩa yagĩrĩire rĩ, no atukanĩrio na ndawa ĩngĩ, tondũ ndawa icio na ciagĩa side effect, side effect ti ciothe. Combine that na kũ exercise na kũrĩa wega, tondũ that's a very pivotal, na kũ avoid stress. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ onwo amenywo kana hihi akĩrĩ na stress, tondũ no ĩ contribute harĩ pressure na njĩra ĩmwe nene mũno, tondũ mũndũ aikara stress aikaraga ta mũndũ ũrenda kũmbũka, ĩrĩa tugaga the flight mode. Na epinephrine na norepinephrine yake iria ĩ flight hormones ciake rĩ, cikaraga igũrũ na mwĩrĩ, nĩkĩo wona andũ acio over time nĩ magĩa pressure. So ndikũmwĩra ndawa iria ekũnyua, tondũ ahetwo irĩkũ, no nĩ ekwenda one ndagĩtarĩ oke na ndawa iria ciothe anyuĩte na acekwo kũrorwo nĩkĩ kĩratũma pressure ĩno yake, nĩ primary kana nĩ non essential kana nĩ secondary. Twahota kuona kaũndũ kangĩ kararehe pressure ĩno yake, atũrĩ athondekagwo nĩ mwaki ũrakana gũkũ thĩinĩ, no mũrĩngĩti araigĩrĩrwo. No mũtirarora kĩhumo. Nĩkĩ na gũkũ thĩinĩ kĩrara mũndũ ũyũ rĩ, ngoro yake nĩ njega, higo ciake nĩ njega, na higo iroragwo maũndũ merĩ, especially ahũrwo mbica kana nĩ irĩ na cyst. Nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga polycystic kidney disease. Nĩ famĩlĩ imwe ikoragwo na icio, na famĩlĩ icio kĩrĩa ciĩkaga, pressure yao nĩ yambataga magĩkinya mĩaka 40s na hau. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ rĩngĩ renal artery rĩ, nĩ ithiaga iga constrict, na kaingĩ andũ aya anini ũkĩona makĩgĩa blood pressure, rĩngĩ no wone ĩgĩka atĩa, rĩngĩ nĩ stress, rĩngĩ nĩ kwaga exercise. Ino nĩ ekwenda gũcekwo nĩkĩ gĩkĩ kĩragira, tondũ gũtirĩ pressure ĩtagĩrĩirwo nĩ kũgwa, ona yaũ gũtirĩ pressure ĩtagĩrĩirwo nĩ kũgwa if kĩrĩa kĩrarehe nĩ kĩarorwo. Ĩngĩthondekwo wega. Haya, Wanjikũ wa Nyakiaro akauga mũndũ angĩkorwo akĩhũthĩra ndawa icio cia pressure na athimwo na kana athimwo ĩroka 120 over 80, no atigithio kũhũthĩra ndawa icio? Wanjikũ ena Wĩrwo rĩu tiga tiga, rĩu ndĩ njega. Wanjikũ, kĩũria kĩu gĩake nĩ kĩega mũno, tondũ niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno magĩũka na stroke, magĩũka na thĩna wa ngoro rĩu, tondũ nĩ akinyire congestive heart failure, rĩu nĩ anjirie kũgũtha ciĩga ciake iria tũkugaga end organ damage. Ndagĩrĩirwo. One, kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe: pressure yaku ĩragwa tondũ already ndawa nĩ iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo. Na angĩkorwo nĩ ũgũkinya handũ ikara 120 rĩ, kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaria nĩ warie na ndagĩtarĩ, na ndũkanagerie gũtiga ndawa tondũ pressure nĩ yagwa. Ndũkanagerie gwĩciria atĩ we nĩwe ũgwĩthondeka pressure ĩno wanjie kũruta ndawa. Ndagĩtarĩ nĩ ekũkũ advice. He maũndũ merĩ kana matatũ ndagĩtarĩ angĩka. One, no akwĩre nĩ tũgĩke ũguo ĩ, anjia exercise, aria na dietitian o ũkĩnyuaga ndawa. Okorwo ti ũguo, ndawa ici nyingĩ nĩ tũnyitithanagia, rĩngĩ ũkona ta rĩngĩ okorwo nĩ calcium channel blocker ĩno ĩretwo Niferato nĩ yanyitithio na rĩngĩ ta beta blocker ciĩtagwo atenolol, kana rĩngĩ ũgakora ndawa nyingĩ nĩ ireka atĩa, wĩrwo reke tũthengie ĩno ndawa ũranyua rĩ, thĩinĩ he ndawa igĩrĩ, nĩ tũthengie ĩmwe. Na ti ũũ gũcenjia, ti mũrwaru, ndagĩtarĩ agucie ĩmwe, amwĩre amba ũthiĩ, na ndĩcenjagio atĩ ũke wiki atĩ tũcenjie ĩno ĩngĩ. No akwĩre nĩ tũcenjie, nguone wiki, tuone ũrĩa ũrathiĩ, no ũgũthiĩ mĩeri 2 3 ũkĩnyuaga ndawa ĩyo. Ĩrorwo average ndawa ĩyo ĩrathiĩ atĩ, angĩkorwo ndĩrĩ rĩ, rĩu ĩno ĩngĩ yatigara rĩ, ĩthiaga ĩkĩrekagio hanini hanini hanini. Mũndũ pressure rĩ, Na cukari na mĩrimũ ĩno mĩingĩ, Mike, wĩ pilot, ndũngiuga ndege nĩ ndakinya, reke ndĩmĩrekie ĩharũrũke. Rĩu twĩ haha mĩbacanie. Aca, wamĩbacania no ĩkũrehe thĩna. So ona pressure ndĩthikagwo ũguo. Pressure ĩthiagwo kahora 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 kahora, na no atige ndawa depending na ũrĩa pressure yake ĩra respond na ũrĩa we ara respond, kana nĩ arahũthũmĩra mawatho marĩa meho ma pressure. Ũyũ ũngĩ nake nĩ Ndũng'ũ wa Jesi, akauga mũndũ angĩkorwo nĩ aranunuha excessively, hena ũndũ ũkoniĩ blood pressure? Ĩ, especially kũnunuha. Nĩ twambe tũcoke, most of the causes iria itũmaga rĩngĩ kũnunuha rĩ, over 90%, 80 to 90% ĩkoragwo kaingĩ andũ aya mena rĩngĩ allergy, nĩ no speaking, icio kaingĩ nĩcio irehaga thĩna ũcio. However, mũndũ ũraikara akĩnunuhaga no akorwo arĩ ndariri ya blood pressure, na nĩkĩo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra handũ thibitarĩ, ona mwana akĩ nose bleedaga, na ndacekwo kana pressure yake nĩ njega. So no ĩkorwo arĩ yo, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara agĩcekagwo blood pressure ĩyo, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo okorwo nĩ ara nose bleed excessively rĩ, arorwo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nose bleeding yũke harĩ mũndũ wĩna pressure yambatĩrĩte. Nĩ gũkorwo iniũrũ ritũ rĩna tũmĩkiha tũnini mũno tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkĩingĩra iniũrũ-inĩ, na pressure ĩno ĩngĩhaica rĩ, kaingĩ tũtũ nĩ ũndũ wa irritation ĩrĩa yũkaga ya rĩera, nĩ tũ twambaga kũgũthwo, mũndũ aka bleed. No ĩngĩgakinya hau pressure ĩyo ĩ igũrũ. Katuke he kĩũria kĩrorio. Hi doc, I'm Jane. Is insomnia connected to hypertension? Na of late nĩ njiguĩte andũ marauga nĩ marorwo nĩ toro, atĩ niĩ gĩkinya 9 niĩ toro nĩ wora. Kwĩ andũ angĩ nginya online, ta rĩu ithuĩ tũkĩrutaga wĩra ũtukũ, kwaria na njamba ya wĩra, nĩ ũkoraga andũ mareita usiku sako, atĩ nĩ orirwo nĩ toro, koguo rĩu nĩ aingĩra Sacco ya ũtukũ. nĩ aingĩra rĩu WhatsApp na kĩrĩa kĩngĩ. Kũrwo nĩ toro na blood pressure cirĩnyitanĩra? Kĩu kĩũria kĩega mũno. One, yĩ kũrwo nĩ toro kana kwaga gũkoma wega nĩ gũkosaga blood pressure ĩno. Ti atĩ pressure, it's been documented. Ona ũngĩthiĩ sleep medicine, sleep studies nĩkĩo cianjirio, nĩkĩo andũ arĩa mena sleep apnea monaga sleep study, kĩrĩa sleep specialist makanjia gũthomithio. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoma mathaa 6 nginya 8 ũtukũ ũmwe. Na mũndũ either no ũgĩe na maũndũ merĩ, ũkorwo nĩ sleep deprivation, mũndũ ũcio ndarona kahinda ga gũkoma, kana mũndũ ena insomnia, gũthiĩ ũrĩrĩ akaga toro. Nĩ ĩkocaga tondũ mũndũ ũyũ mwĩrĩ wake ndũra relax. Na kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ atĩ andũ aitũ nĩ makoretwo na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ, either gũkagĩa ngũĩ cia mĩciĩ, biacara igathũka, ciana ikanjia kũgia andũ, na maũndũ maingĩ makanjia kũrehe thĩna. No rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũrĩ andũ a mabiacara na andũ a mandiru mũthenya na ũtukũ. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ kwaga gũkoma to pressure gũkũrehera thĩna kũhaica, nĩ gũkocaga stroke, na nĩ gũcokaga gũgacause mũndũ kũgĩa cukari, tondũ mũndũ ũyũ ndarakoma wega. Number two, kwaga gũkoma wega no akorwo na kĩndũ gĩtagwo sleep apnea, obstructive sleep apnea. Na haha nĩ andũ arĩa makoma, tondũ twagĩrĩirwo nĩ wona mũndũ akoma athiĩ shallow phase, acoke athiĩ the deep phase. The deep phase yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mathaa 6, na nĩwe ĩthiragĩra kĩndũ thaa 11-inĩ mũndũ agĩũka gũkĩra rĩ. Ĩyo ĩngĩaga gũkorwo nĩ ĩra happen, mwĩrĩ ũyũ ndũrahota kwĩhurũka kana ndũrahota kũhurũka wega rĩ. Na twakoma nĩ hingo ĩrĩa tũthondekaga the vital organs, nĩ hingo ikoragwo igĩthambio, ikoragwo igĩthondekwo, indo ta ngoro, hakiri, indo ta higo, na indo icio rĩ, nĩ hingo ikoragwo ikĩ rejuvenate rĩ, mũndũ ũyũ no nginya kũgĩa thĩna. Kaingĩ rĩ, gũkũra ti njiguaga mũndũ makiuga, "Niĩ ndakũrire ndionaga toro." Aca. Mũndũ mũkũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ Makinya gũkoma. 50, 55, ũkaigua mũndũ augaga, niĩ ciakinya thaa 8 tondũ nĩ wora. Aca, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoma. Mũndũ ũrĩa wagaga toro hanini nĩ mũtumia agĩkinya menopause hau ũguo, nĩ ũndũ wa hormones ici iracenjia rĩ, kwaga toro nĩ kuonekana hanini. But ona mũndũ mũkũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoma. Gũkoma kũ associatagwo na pressure kũhaica, sorry, kwaga gũkoma kwa associatagwo na pressure kũhaica, kwa associatagwo na mũndũ kũgĩa stroke, nĩ kwa associatagwo na mũndũ kwanjia kũgĩa diabetes na depression, mĩrimũ ĩno ya meciria ĩkuo. Na ũngĩkaigua mũndũ arakwĩra ndarakoma, nĩ athiĩ thibitarĩ acekwo. There is something, hena kaũndũ karamũgia either kĩmeciria, na no gekũrehe pressure na cukari na stroke na cholesterol. Okay. Good morning, Jenga and Dagitari. In my first pregnancy nilidevelop pressure third trimester. Is there a possibility irudi in my second pregnancy, and can I do something to prevent it? Ah, yeah, ĩyo ĩyo rĩ, kĩrĩa araiga, kaingĩ mũtumia oha nda nĩ arĩ risk ya pressure yake kwanjia kwambata, nĩ ĩtagwo preeclampsia. Na kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩ nĩ ũndũ wa changes iria ciũkaga hormonally harĩ mũtumia, na akorwo rĩngĩ na risk ya family history kana maũndũ marĩa rĩngĩ environment yarĩ, pressure no yambatĩre. Na pressure ĩno yanjia kwambatĩra nĩ tũmĩtigagĩra mũno, tondũ yanjia kwambatĩra harĩ pregnancy, kwanjia kũrũga over 140 over 90 harĩ mũndũ wĩna nda, one, nĩ ĩthũkagia higo. Two, no ĩtũme pregnancy terminatwo. Mũndũ ũyũ no athiĩ na mbere anjie kũng'ang'athara, anjia kũng'ang'athara, mwana ũcio nĩ anjia kũ affectwo. Na number two, onake no akinye handũ anjie kũ affectwo, kore rĩngĩ akĩgĩa stroke na maũndũ ta macio. Kaingĩ anjia kũgĩa pressure no nginya heo ndawa cia pressure. Na andũ arĩa mena blood pressure mena nda, ndawa iria maheagwo nĩ very selective, tondũ nyingĩ nĩ igũthiĩ harĩ mwana na nĩ ikũ affect mwana. Number two, arĩkia rĩ, pressure ĩyo nĩ monitagwo. Ĩngĩanjia kũgwa rĩ, ndawa ici nĩ ithiaga ininĩtwo, tondũ nyingĩ rĩ, nĩ icoka igathira pregnancy ĩno yathira. However, ingĩthiĩ na mbere, rĩu ũyũ nĩ aumaga gũkorwo nĩ preeclampsia kana gestational hypertension, rĩu agakorwo nĩ ahaicia pressure, na small percent ya andũ nĩ mathiaga ũguo. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wagĩa pressure pregnancy ĩmwe, ti kuga ĩno ĩngĩ nĩ ũkagĩa, no nĩ ũrĩ na high risk. The same thing na cukari, gestational diabetes ĩngĩkorwo nĩ yokire pregnancy ĩno ĩngĩ, ĩno ĩngĩ mostly nĩ yahota kũgĩa. Na ũtũũro-inĩ waku rĩ, ta mũndũ ũcio nĩ akoragwo na risk ya kũgĩa pressure, no ti kuga nĩ akagĩa. Mũndũ ũcio okorwo nĩ ekũgĩa nda ĩngĩ after pregnancy ĩno, ndagathiĩ kwanjia kuonanwo nĩ mandagĩtarĩ na nĩ andũ o ũguo na gũkũ street-inĩ. Ũũ nĩ ũrĩa twĩtaga the high risk pregnancy, na one tu mũndũ ũretwo gynecologist, ndakone ndagĩtarĩ ũngĩ, one gynecologist nĩguo arũmĩrĩrwo kuma the word go. Ona atanoha nda rĩ, one gynecologist ĩyo, amwĩre, "Nĩ ndĩrenda kuoha nda na pregnancy yakwa yarĩ ũũ," tondũ ĩyo nĩ ĩkũmũteithĩrĩria nĩguo ĩno ĩngĩ ndĩgakorwo na complications. Ndagĩtarĩ, tũtikũnoga gũcokera ũhoro wĩgiĩ ndawa na ciũria iria ndĩrona haha rĩ. Andũ aingĩ marauga, "Niĩ ndĩraigua ndĩ sawa, no ndigane na ndawa." Taiguo ũrauga atĩ, "Hi Mike na ndagĩtarĩ, natumia Zestotic na HZTC for one month. Now I feel okay. Should I stop?" Atĩ wanyua ndawa mũndũ akauga, "Ah, rĩu ndĩ sawa, ndĩ okay, kĩndigane na ndawa ici cia pressure." Andũ aitũ, mũtigatige ndawa tondũ pressure nĩ yagwa ũtarĩ na advice ya ndagĩtarĩ waku, na ndũgathiĩ na kũu atĩ wĩrwo nĩ mũndũ, "Ĩhĩ, rĩu tiga, atĩ nĩ ũgũthũkia ngoro, nĩ ũgũthũkia kĩ, nĩ ũkũdepend." Ndawa ici nĩ maheni. Ona ndagĩtarĩ waku, ta rĩu ũyũ aranyua ndawa type igĩrĩ, Zestoric HCT, nĩ Zestoric ĩgacoka Zestoric ĩgatukanio na HZTC. Ĩ- ĩyo hydrochlorothiazide ikanyitithanio. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ na tiwe ũgwĩka ũguo, nĩ ndagĩtarĩ. Ndawa ĩmwe, kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ wake ekwenda rĩ, no amũcenjerie mwarute, tondũ ici nĩ ndawa igĩrĩ. Nĩ ndawa igĩrĩ itukanĩtio, nĩ piru ĩmwe ĩkĩrĩtwo ndawa igĩrĩ. So ndagĩtarĩ wake no auge, "Okay, nĩ njega," mambe maiguanĩre na auge, "Ĩhĩ, nĩ ngũrũmĩrĩra mawatho, rĩu ndĩ sawa." Ĩmwe, mũthemba ũmwe ũthengio, wathengio, aheo mĩeri 2 arorwo ũrĩa egũikara, ti wiki ĩmwe, tondũ wiki ĩmwe yahota gũkorwo rĩngĩ hena rĩngĩ indo iria ciarehaga pressure ta stress na maũndũ mau ndarĩ ara interact nacio. Then after that no acenjerio ũndũ ũcio yũke ĩgũithĩtio ĩrĩa yatigario, onekane nĩ atĩa. No angĩtiga, ekũgĩa na kĩndũ kĩũru. Ndawa ici imwe inyuagwo, andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, ũngĩhĩtia rĩngĩ ũkorwo ndawa ta beta blocker, ũkorwo na ici calcium channel blocker, ũkorwo nĩ ũnyuĩte ũtige, mũndũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo rebound hypertension. Ĩkambata rĩu ihenya mũno. Ĩno yambataga na yambataga yambũkĩte, na no yũke yambũrĩte hakiri, mũndũ anjie kũgĩa stroke, na ti kũmũmakia nĩguo gũkoragwo. So no nginya andũ aitũ memenyerere. Okorwo nĩ ũnyuaga cia pressure, ndagĩtarĩ tu no wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra nĩ tũthiĩ tũthiĩte kahora na tũcirutĩte, tondũ mũndũ atiga ta rĩu ta beta blockers rĩ, ino ta atenol, mũndũ angĩtiga, heart rate yahota kuma 80 yanjie kũgũtha nginya na kũrĩa 120, 130, na mũndũ ũyũ no agĩe na cardiac arrhythmia kana na akore ngoro nĩ yarega kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, ndagatige Ndagatige gatarĩ ndagĩtarĩ wake nĩwe ũkũmũtara. Nginya ũrĩrwo. Nginya ũrĩrwo. Haya, Julia kuma Murang'a nĩ aratwĩrorera, akauga, "Anti yakwa atũraga aimbaga magũrũ, no nĩ akoragwo na gũteng'era gwa thakame. No ũkorwo aimbaga nĩ ũndũ wa BP?" Well, O ũrĩa tugire Na njiguaga ciũria icio mũno cia magũrũ makwa nĩ maraimba, hĩ nĩ pressure, pressure yakwa ĩ igũrũ. Mũndũ aroi kũgũrũ akauga wona maimba ũguo nĩ pressure. Mike, andũ aitũ ngwĩciria one no nĩ tũgũkĩmahe information idea rĩrĩ, kũimba kũgũrũ magũrũ no gũkorwo kũrĩ indo nyingĩ, na especially mũndũ wĩna pressure kwanjia kũimba magũrũ nĩ twĩtigagĩra nĩ maũndũ maingĩ. Number one, nĩ twĩtigagĩra kana higo ciake nĩ njega, kana number two, nĩ twĩtigagĩra kana hihi ngoro yake nĩ ĩrahũra wega. Na no akĩimba magũrũ nĩ ũndũ wa infection, no akĩimba magũrũ nĩ ũndũ wa blood clot, no akĩimba magũrũ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo lymphadenopathy. Nĩ indo nyingĩ ingĩtũma mũndũ aimbe magũrũ. Andũ aitũ mambe mamenye ũũ, angĩkorwo wĩna blood pressure, ndagĩtarĩ waku no nginya anjie gũkwĩra ũhoro wa test. Na ndiũĩ nĩkĩ tũgwetagĩra andũ aitũ ũhoro wa test, ũkona makĩũra, na nĩ mahĩtia. Mũndũ wothe wĩna blood pressure nĩ agĩrĩirwo akĩingĩra kwa ndagĩtarĩ acekwo kĩndũ gĩtagwo cukari, nĩ agĩrĩirwo nĩ acekwo kĩndũ gĩtagwo thakame yake ĩikarĩte atĩa, tondũ especially atumia, rĩngĩ thakame ĩngĩthiĩ thĩ, ngoro nĩ ĩraruta wĩra na kĩndũ hatarĩ, pressure nĩ ĩkũhaica. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo kana hihi cholesterol yake ĩkĩrĩ igũrũ, tondũ nĩwe ĩno ĩthiaga gũkunderia mĩkiha. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo kana hihi akĩrĩ na thĩna ta wa indo ta mathugumo, higo ĩrabiuta atĩa, gĩcungi kĩa higo. Higo no nginya icekwo. Mũndũ ũyũ no nginya athiĩ na mbere agĩcekwo thyroid ĩno, goite ĩno ĩkoragwo haha na nayo ĩcekagwo na thakame, kana agĩcekwo ka hormone kangĩ gakoragwo hau getagwo parathyroid hormone. No nginya ahũrwo ECG. ECG, electrocardiogram, nĩyo ĩcekaga ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩrahũra. Mũndũ ũyũ over time no agĩkwo nyamũ twĩtaga echocardiogram, video ya ngoro, ngoro ĩyo ĩikarĩte atĩa. Maũndũ maya mũndũ no nginya acekwo. Na ũngĩgathiĩ uge nĩ ũraimbĩte magũrũ, wĩrwo nĩ pressure, ũheo ndawa ũinũke, we nĩ wahĩtia, ũhĩtĩirio. Misdiagnosis yanjĩrie hau mwena-inĩ, tondũ one, ndawa ici tũrakũhe cia pressure rĩ, nĩ irĩ side effect, na nĩ kũrĩ ndawa cia pressure itagĩrĩirwo nĩ kũnyuo nĩ mũndũ wĩna thĩna wa higo. Yes. So ũngĩkorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ mũtumia, nĩoka na pressure, mũtumia ũngĩgĩa mwana nĩ acekwo kana ena nda, tondũ okorwo nĩ akwĩra ĩhĩ niĩ period yakwa nĩ ndĩronete na kĩkĩ, tiga kũmwĩtĩkia 100%, no mũthikĩrĩrie, no ceka kana ena nda, tondũ harĩ ndawa ũngĩmũhe na nda ĩthũkie mwana. Okorwo nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna pressure, higo nĩ ngũthe, nĩ wamũhe ndawa ici imwe na side effects ciacio nĩ kũgũithia higo, nĩ wanjia kũmũthũkĩria. So no nginya andũ aitũ metĩkĩre gũcekwo, na ndũgatuĩkage mũndũ wa gũthiĩ hau kuoya gatawa ka pressure, ũgathiĩ ũkainũka ũkanjia gũkanyua, maũndũ nĩ mega, magũrũ nĩ maraimba, ũgathiĩ ũgacenjeria ũkerwo nyua gaka, we nĩ ũhaicĩte mbathi njũru. Ĩĩ, gũcekwo no nginya. So ũcio anti wake nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanjia gũcekwo. Na pressure ndĩrĩ ndariri. Mũndũ angĩanjia kuga magũrũ maraimba nĩ pressure, nĩ athiĩ acekwo kũrorwo nĩ kĩ, kana nĩ kĩ kĩratũma maimbe, kana hihi pressure ĩno nĩ kĩanjirie kũ affect organs ciake. Okay, ndagĩtarĩ, reke tũikĩrie, tũgĩcoka rĩ, no tũgũkĩũrania prevention, no tũkũrania rĩrĩa wakĩrwo wĩna blood pressure nĩ ĩhonagwo kana kumanagia na haha rĩ, ũgũkorwo ũkĩmĩ manage, nĩ kũ manage ĩmanĩjagwo ĩ kana nĩ ĩhonagwo? Na nĩ tũrarĩrĩria mũno cia high, ĩ low? Good question. Low nayo ĩkoragwo ĩhana atĩa? Tondũ no mũrimũ wa thakame, low blood pressure nayo rĩ, ĩkoragwo ĩhana atĩa? Na risk rĩrĩa mũndũ arerwo ena low BP, risk ya gũkorwo ĩna low BP nĩ ĩrĩkũ? Kĩũria kĩa Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Ah, ĩ sawa piũ nda. Ye ta ito githĩ ti ithuĩ tuoka nayo? Tĩri wĩ goro. Ĩno ĩkĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mami. Kanjona ningĩ mami wanyu. Mwana ta kĩrimũ. Na tũrĩa nĩme nĩho twerekeirie maitho. Ndũkwaria. Thiri cia kĩmũciĩ cikaingĩha. Ndũrĩ mami nĩ ahũrĩra njĩra uma uma. Thiĩte gũcera. No wa kwĩhokwo? Wĩtagwo potential na no ngũthũkĩrie mũtũrĩre waku wothe. Mĩciĩ nĩ ndogo, o wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ, Inoro TV, mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Kĩtĩ kĩa mbere kĩa IEBC nĩ kũrũgamĩrĩra ithurano na kuona ithurano nĩ ciathuranwo hatarĩ na corruption, hatarĩ na kũigĩrĩrwo maũndũ. Andũ aya mũgwanja rĩ, mahetwo ũigĩrĩrĩki nĩ watho ũcio makorwo me obici ĩyo. Gwa kahinda ka mĩaka 6 peke yake. इस कदर We nĩ nginya rĩ ũgetĩkĩra kũnyenda? Niĩ nĩ ndĩramaka. Ona niĩ ndĩraigua ndĩ mũmaku. Ĩyo nĩ bomu. Pragya nĩ mumbĩkĩre kĩhiũ kĩna ũgwati mũnene. Nyũmba ĩno yothe no gũitĩka ĩgũitĩka. Ĩ hihi nĩ ekwĩhũranĩra? Mũbango wakwa ndũngĩthũka. Wĩyonere Kumkum bag ya mbere ya andũ othe thĩinĩ wa Viusasa. Viusasa nĩ yaku rĩu. Comfort Ridge Real Estate rĩu nĩ tũkũreheire Oak Gardens. Ĩno nĩ project ĩ barabara-inĩ ya Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu, Makutano Corner hakuhĩ na Chiefs Camp, mita 300 kuma barabara ya rami. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na kwĩna maĩ na thitima. Buroti ciothe ciĩna title deed na thogora nĩ 269,000. Nĩ gũgakorwo na mega site visit tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano hatarĩ marĩhi. Wĩke ndũgacererwo. Oho twĩna Bluewood Estate ĩrĩa ĩ kwa vi hakuhĩ na barabara ya Keno Nyeri Highway. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ 550,000 na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi. Thimũ nĩ 0729 402030. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi ni muuzaji wa marashi? Wasiliana nami kupata marashi ya aina mbalimbali ikiwemo pia designer kwa bei nafuu kabisa. Asanti sana ngatho nyingĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndagĩtarĩ, he ũndũ ũrorio mũno na ũreke tũcoke ho, ũhoro wa kũimba magũrũ. Nĩ niĩ ndagĩire pressure ndathiĩ kũheo mwana, rĩu ĩkoretwo on and off, although nĩ thiaga thibitarĩ akoria nĩkĩ gĩtũmaga, no he ũngĩ haha ndona ũkiuga ha I'm married from Keregoya with a 3-month-old. Ndenda kũnyitithania ici cia kũheo ciana. I'm married from Keregoya with a 3-month-old baby. Yangu niliambiwa iko juu on and on medication. Miguu inafura na sometimes kichwa huniuma. Twambe tũnyitithanie haha ũyũ agĩire mwana ĩ on and off. Nake ũyũ ena mwana wa mĩeri 3, magũrũ nĩ maraimba, nĩ ararĩo nĩ mũtwe na BP yake rĩu e on medication. Kĩũria kĩega mũno. I hope rĩrĩa a diagnosirwo kana rĩrĩa eriwe na pressure rĩ, nĩ acekirwo. Ta mũndũ wothe wĩ in pregnancy nĩ twĩtigagĩra kĩndũ gĩtagwo nephrotic syndrome, na haha nĩ harĩa higo nĩ cianjagia kũgũthwo, na nĩkĩo mũndũ wothe wĩna nda nĩyo rĩngĩ athiĩ kiriniki ciake nĩ acekagwo mathugumo, especially blood pressure ĩngĩkorwo ĩkĩrĩte 140 over 90, no nginya akorwo agĩcekwo blood mathugumo. Mathugumo tũcekaga one tondũ gĩcungi kĩa higo rĩ nĩ kĩanjagia kũgũthwo nĩ pressure ĩno na no ĩtũme magũrũ maimbe. So I hope nĩ macekirwo mathugumo, magĩcekwo higo na indo ici ingĩ. Rĩu nĩ sound ta mwarĩkĩtie pregnancy, no no arathiĩ na mbere na ndawa. Kĩrĩa ingĩka mũndũ na kĩrĩa ingĩmwĩra, one, ndawa iria ũranyua nĩ irĩkũ? Nĩ nini mũno tũhũthagĩra. Rĩngĩ wahota kuona nifedipine ĩkĩhũthĩrwo ĩrĩa twaririe, rĩngĩ wahota kuona Aldomet ĩkĩhũthĩrwo especially in pregnancy, hamwe na ingĩ safe harĩ mũtumia ũrongithia kana mũtumia wĩna nda. Ndawa ici rĩngĩ no ikorwo ikĩmũgũtha, ikĩmũhe ka side effect ĩno, na ndagĩrĩirwo nĩ gũtiga ndawa ici. Agĩrĩirwo nĩ ndĩgĩtarĩ ũrĩa aramũhe rĩ, athiĩ amũrie, ĩ ndĩgĩtarĩ, mũtwe ũyũ rĩ ndĩrarĩo hata ũkorwo nĩ ndawa ici? Na most likely ndĩgĩtarĩ wake nĩ ekũmũcenjeria. Number one, angĩkorwo akĩimba magũrũ, the same thing can happen. Angĩkorwo still no araimba magũrũ despite gũkorwo na ndawa ici rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo ngoro, tondũ rĩngĩ andũ aya magĩa pressure kana rĩngĩ mũtumia angĩoha nda nĩ agĩaga na cardiomyopathy. Na ĩno rĩngĩ ĩgakocwo yarehirwo nĩ ũndũ wa pregnancy na nĩyo yarehire pressure na maũndũ maya, nĩho ngoro ya affectirwo. Acekwo echocardiogram kana ngoro ĩna thĩna, acekwo kana rĩngĩ higo ciake ciĩna thĩna, kana nĩ iracunga wega, ndawa ici side effect nĩ irarehe thĩna, kana okorwo ti ũguo, angĩkorwo no araimba rĩ. Na nyambe njoke thutha hanini, nĩ normal kana ti unusual rĩmwe mũtumia wĩna nda ĩgĩũka, especially mũico-inĩ mĩeri 7 kũrũga na kũu, kwanjia kũimba magũrũ. Angĩkorwo ndarĩ na pressure na ndarĩ na kĩ, mũndũ ũyũ kaingĩ nĩ tondũ mwana ũyũ rĩ, nda nĩ yaneneha na mwana nĩ araikarĩra kĩndũ gĩtagwo vena cava. Ĩno nĩ mũkiha ũrĩa ũcokagia thakame kuma magũrũ gũcokia ngoro-inĩ, na angĩkorwo nĩ ĩikarĩirwo tondũ nĩ yaitwo, mĩkiha ĩno nĩ yanjagia kũrega, kũremwo nĩ gũcokia ũrĩa kũrathiĩ, magũrũ makaimba. Na acio kaingĩ tũmeraga aikara thĩ akaiga magũrũ igũrũ na ndagakome na ngara, akome na mwena nĩguo arekie mũkiha ũcio, magũrũ manjie kũimbũka. So ti unusual gũkorwo mũndũ akĩimba magũrũ ena nda, no nĩ unusual angĩkorwo ena nda, nĩ araimba magũrũ na ena pressure. Ĩyo nĩ twĩtigagĩra mũno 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 ndakae gũkorwo rĩngĩ nĩ gũthũkia arathũkia organs. Nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ, na nĩ ona athiĩ na ndagĩtarĩ arorwo ndawa iria aranyua, no angĩkorwo no maraimba still, to pressure tu ĩngĩ cause mũtwe ũture. Nĩ kũrĩ indo nyingĩ ta cukari, stress na maũndũ ta macio, no i cause mũtwe gũtura. Magũrũ no maimbe nĩ ũndũ wa pressure, no maimbe nĩ gũtinda arũngi, no maimbe rĩngĩ tondũ wa ndawa iria aranyua, na rĩngĩ no nginya ahũrwo nyamũ twĩtaga Doppler ultrasound. Na Doppler ultrasound nĩ ultrasound kana scan ĩhũragwo magũrũ ĩrorwo kana thakame ĩno nĩ ĩracoka, tondũ angĩkorwo nĩ ĩracoka, one nĩ clot ĩnayo, ena infection, hena kĩndũ twĩtaga venous insufficiency. Nayo nĩ kuga ũngĩrora mũkiha wa gũcokia thakame, nĩguo twĩtaga vein, mũndũ ũcio nĩ ũkontrolaga na tũ valve twĩ thĩiniĩ tũhũraga gũcokia, to ngoro pressure ĩyo nĩ ĩkĩninirwo ĩkĩingĩra tissue, na angĩkorwo nĩ tũtirahũra gũcokia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, magũrũ no maimbe. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo na idiopathic, mũndũ ũcio nĩ aimbire magũrũ na ũkona rĩngĩ tarĩ elephantiasis, ũkona mũndũ ũcio nĩ aimbire magũrũ make no hatirĩ kĩndũ kĩa makosire, it just happened. Na rĩngĩ ona wamũria kwĩraga e mũnini mũno, but angĩkorwo nĩ araimba, nĩ one ndagĩtarĩ marivisit, to ti normal kũimba magũrũ after pregnancy na nĩ arakĩnyua ndawa. Okay. Ũyũ ũngĩ etagwo Esther Kerie, kauga, "Very important topic, Njenga and ndagĩtarĩ." Aratucokia harĩa ũkũgwetete ũhoro wa cholesterol. Akauga, "Please explain pole pole about cholesterol causes, and not all big people have cholesterol. You can look small but have cholesterol." Ta nĩ tũcoke harĩa ugire cholesterol nĩ ta gĩko kĩingĩraga mĩkiha-inĩ, na hota gũkora mũndũ ũigana irimũ rĩa nyakondo, no Nĩ sawa. Wamũrora ndarĩ cholesterol na hanini. Na ũcoke ũkore ũngĩ nyingĩ mũceke mũno nake Nake nĩyo arerwo ĩhaicire. Cholesterol igũrũ mũno. Hathiaga atĩa? Ah, kĩũria kĩega. Hathiaga atĩrĩrĩ, na haha nĩho kĩũria kĩu nĩ ũria kĩũria kĩega mũno gĩtũmaga andũ aitũ matuĩke confused, tondũ ndanera mũndũ ena cholesterol akauga, niĩ ndĩ mũceke mũno kwanjia kũgĩa cholesterol?" Kana ũkona mũndũ oka akauga, "Niĩ ndĩrenda ũnjeke cholesterol tondũ weight ĩno yakwa nĩ yongererekire na rate ĩmwe nene mũno." Cholesterol rĩ, nĩ kĩndũ kĩega, na cholesterol nĩ maguta marĩa me thakame-inĩ, kana marĩa me thakame-inĩ, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtanindaga cholesterol. Maguta no nginya tũkorwo namo mwĩrĩ-inĩ, tondũ nĩmo mahũthĩkaga harĩ hormones ici ũrona, na mangĩaga, hormones ciage, tũtingĩtuĩka mũndũ, tondũ we are creatures of hormones. Number one, tũkĩrora cholesterol rĩ, no yambatĩre nĩ indo nyingĩ, na kuga mũndũ nĩ mũceke, kuga mũndũ nĩ mũtungu, ti kuga ndarĩ na cholesterol ndĩrĩ igũrũ, tondũ kaingĩ andũ aya aceke ũrona, nĩkĩo wonaga mũndũ rĩngĩ ararĩ mũceke nĩ aragĩire mũrimũ wa ngoro ta heart attack, kana nĩ aragĩire stroke nĩ ũndũ wa indo ta ici. Cholesterol nĩ ĩkoragwo ĩ mĩthemba mĩingĩ. Number one, rĩrĩa tũgũthiĩ gũceka mũndũ cholesterol rĩ, tũroraga kĩndũ gĩtagwo the total cholesterol, na total cholesterol nĩ cholesterol yothe ĩtukanĩirio, na wona twaceka yothe rĩ, ĩngĩkorwo igũrũ rĩ, nĩ tũcoka tũkarora nĩ ĩrĩkũ ĩ igũrũ. Nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga the high density lipoprotein, na nĩyo ĩrĩa ĩtagwo the good cholesterol. Imagine tarĩ rũĩ rũra flow, rũĩ rũkĩflow rĩ, rũngĩkorwo rwĩna mahiga marathiĩ maflowĩte naruo rĩ, mahiga mau mokaga mathambĩtie mĩkiha ĩyo kana rũĩ rũu, na nĩkĩo wonaga the good cholesterol twendaga ĩthiĩ igũrũ, tondũ cholesterol ĩno nene rĩ, ĩroka ĩthambĩtie mĩkiha ĩyo. Ĩno njũru nĩyo twĩtaga the low density cholesterol rĩ, yũkaga ĩkehitha thĩinĩ wa marima marĩa me mĩkiha-inĩ, tondũ mĩkiha itũ ti smooth. Ũngĩmĩrora closely nĩ ĩrĩ tũmarima. Ĩno nĩho ciũka ikehitha. Cioka ciekehithĩte rĩ, iga cause wũimbo, na wũimbo ũcio wagĩa rĩ, ũkona mĩkiha ĩno rĩu nĩ yanjia kũhingĩka. So cholesterol ĩyo, icio nĩ tũiga the total nĩ yothe. Ĩrĩa high density nĩ ĩrĩa njega na nĩyo tũrenda. Ĩrĩa low density nĩyo njũru na nĩyo ĩthiaga ĩhingĩte. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo triglycerides, na triglycerides rĩ, especially diet ya mũgĩkũyũ rĩ, nĩ starch, nĩ indo ta ngima, nĩ indo ta mũcere, waru, waru, mĩgate, ũrĩa mũndũ cukari, ũkĩ, kila kitu. Indo icio twarĩa rĩ, ndũgatũngana na mũndũ barabara atĩ aihũrĩte cukari mwĩrĩ. Ini rĩũkaga rĩgacenjia maguta mau, cukari ũcio ũgaikio maguta, na woka nĩkĩo ũkũigua mũndũ akĩoya na ini itungu, the fatty liver. Na mũndũ ũcio akinya hau rĩ, the cholesterol ti njega, na nĩkĩo tũmwĩraga yanjia kwambatĩra tũkaiga triglyceride ĩno rĩ, tageria ku avoid animal protein, ti gũtiga but kũcinyihia as much as we can, na kũ exercise. Icio nĩcio iria cianjagia gũkorwo ciĩ njega. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, angĩkorwo cholesterol ĩno ĩrĩ o igũrũ, ĩrĩ o igũrũ, ĩrĩ o igũrũ rĩ, mĩkiha ya mũndũ rĩ, tugire hiana rũĩ, yũkaga ĩthingĩkĩte, ĩthingĩkĩte, na athingĩka rĩ, nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo atherosclerosis. Atherosclerosis rĩ, nĩ kuga mũkiha ũcio nĩ wagĩa tarĩ gĩko, nĩ ta gĩko nĩ ũngĩambũra. Nĩ kĩanjia gwĩka atĩa? Na yanjia kũgĩa rĩ, nĩ yacekeha kana nĩ yakundera. Blood pressure rĩ, tugire nĩ product ya cardiac output na peripheral resistance. Nĩ kũhũra. Na thĩna ũrĩa ũrona kũrĩa mbere rĩu, tondũ nĩ yakundera rĩ, peripheral resistance kũrĩa mbere rĩ, nĩ yambatĩra, koguo pressure ya mũndũ nĩ yoka yambatĩrĩte. So cholesterol ĩcause pressure yambatĩre na ĩthiĩ kwanja. Cholesterol yanjia gũthinga, ndĩthingaga mĩkiha ĩno mĩnene, ĩthiĩ ĩthingĩte tũrĩa tũnini kũrĩa ĩũkĩte back. Na nĩkĩo wonaga wona yambatĩra, yaga gũcontrolĩka, ĩthiaga hakiri. Yaingĩra hakiri, yanjagia tũmĩkiha, na wahũra MRI ũkaigua mũndũ ũcio nĩ agĩte na ischemic attack. Okay, changes ikona tũmĩkiha tũu nĩ twathirire already, nĩ tũkĩte tũthingĩtwo, kana okorwo nĩ mĩkiha ya ngoro, tondũ coronary artery ĩrĩa ngoro ndĩnyua ngoro ndĩnyuaga thakame ĩrĩa ĩgũthaga, nĩ ĩrĩ mĩkiha ĩ nja, na mĩkiha ĩyo nĩwe mĩheaga irio, muscles icio irirĩaga na mĩkiha ĩyo. Rĩu angĩkorwo mĩkiha ĩyo tondũ nĩ mĩnini mũno nĩ yathingĩka rĩ, nĩkĩo mũndũ agĩaga na heart attack. Ngoro nĩ yaremwo nĩ wĩra, nĩ anjia gũthũkia muscles, na nĩkĩo athiĩ thibitarĩ kuona ndagĩtarĩ wa ngoro, nĩ mĩkiha ĩyo ĩkĩragwo tũbaibũ tũrĩa twĩtaga stent. Na stent ici kĩrĩa ciĩkaga, cimĩhingũraga nĩguo at least ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩkĩra. So cholesterol nĩ kũ affect pressure through vascular peripheral vascular resistance ĩrĩa tugire ĩ mĩkiha ĩrĩa, tondũ ngoro nĩ ĩragĩa na stress, na nĩ goco nĩ kũ affect tondũ ĩroka ĩthingĩte mĩkiha tarĩ ndoro, na nĩkĩo wonaga andũ magĩa ĩno ĩtagwo ischemic stroke, ĩrĩa most common. 85% ya stroke nĩ ischemic, nĩ kuwa mĩkiha ĩyo nĩ yahingana. Na twanjĩrĩirie o harĩa cholesterol. Twanjĩrĩirie harĩa cholesterol-inĩ, irio-inĩ, tũkĩte tũthiĩte tũthiĩte. Lifestyle, lifestyle. Lifestyle. Mĩikarĩre itũ. Mũndũ ũrĩa areka ta rĩu, angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkĩria gũtha itumbĩ, mũndũ agũtha cabaci kana mũgate, agũthwo Blue Band na acoka mũndũ ũyũ anyua cai ekĩra iciko ta ithano, mĩkiha yanjirie gũthingĩka ona ataumĩte mũciĩ. So nĩ kĩrĩa tũrarĩa na pressure ĩno nĩ lifestyle, ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ na ici gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra itinyitanĩte. They are all the same thing, ikoragwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Na ti kuga atĩ mũndũ ũyũ agĩa pressure ndekũgĩa cukari. Actually, ũtuĩria ũrĩa mũnene mũno mbere ya COVID yũke warĩ ho nĩ kũrora nĩkĩ gĩkĩ, tondũ mũndũ angĩgĩa cukari na nda control, nĩ tũĩ nĩ agĩaga pressure ona atagũthĩte higo. Mũndũ angĩgĩa pressure na nda control, nĩ agĩaga cukari ona atagũthĩte higo. Tondũ agũtha higo, the game changes altogether. So indo icio nĩ indo ndũngĩaria ũhoro wa pressure, ndũngĩaria ũhoro wa cukari, ndũngĩaria ũhoro wa cholesterol, ndũngĩaria ũhoro wa higo ũtacinyitithanĩtie, na nĩ mĩtũrĩre itũ, na nĩ kwanjia harĩa ũrĩa twanjirie kĩroko. Wow. Ke te tuingire rĩu harĩa ha low blood pressure. Hi Mike and Daktari, kindly ask Daktari to explain low blood pressure in pregnancy. Monica aratwĩrora e Nyĩrĩ. Na he ũngĩ nguonete akĩũria, good morning, good morning, Njenga and Daktari. What about us whose pressure is below what the doctor has said? What can we do? Low BP. Low Na BP. ĩrehagwo nĩ kĩ? Kĩũria kĩega. Twanjie pregnancy. Harĩ mũtumia wohete nda rĩ, pressure nĩ ya- nĩ nĩ mostly pressure yao nĩ gũthiĩ ĩthiaga thĩ, na ĩthiaga thĩ tondũ Mũndũ ohanda nĩ harĩ changes iria ciũkaga mwĩrĩ-inĩ, na among changes kana maũcenjia marĩa mokaga mwĩrĩ-inĩ rĩ, mĩkiha nĩ yambata, nĩ hianaga atĩ nĩ dilataga kana nĩ yaramaga. Na yona yanjia kwarama nĩ ũndũ wa hormones ici cia pregnancy rĩ, pressure nĩ ĩgũaga, tondũ tugire blood pressure nĩ volume ĩrĩa yauma na peripheral vascular resistance. Mĩkiha ĩrarega thakame atĩa? No yarama, mũndũ ũyũ rĩngĩ pressure ĩno thakame yake ndĩrĩ na resistance, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ blood pressure magĩa mohanda. Andũ arĩa rĩngĩ bakora blood pressure yao ĩrathiĩ 110 over 80, 100 over 60, 90 over 90 over rĩngĩ 60. Na kĩrĩa gĩkaga rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ na ndariri ta kuga gũthiũrũra, kũigua anogereire, kwanjia mathĩna mangĩ, kaingĩ tũmwĩraga just stay hydrated na ndũkamake. However, angĩkorwo blood pressure nĩ yanjia gũkuhĩrĩria 80 rĩ, haha nĩ tũmwĩraga ĩhĩ, no nginya twanjie kũmenya ĩno ya igũrũ ĩngĩanjia gũthiĩ below 90, nĩ tũmwĩraga ĩhĩ, haha no nginya twĩke ũndũ, tondũ pressure ĩngĩanjia kũgwa below 90, higo itaperfusaga ũrĩa kwagĩrĩire, itithambagia thakame ũrĩa kwagĩrĩire, na no affect higo. Na especially tũgatuĩka concerned angĩkorwo heart rate yake nĩ ĩranjia kũhaica, to kaingĩ pressure yathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa stroke volume ĩrĩa tugire rĩ, ngoro yambatagĩria the rate, ĩkamĩra hũra maingĩ, pressure ĩno itũ nĩ ĩranjia gwĩka atĩa? Na ti kuga atĩ pressure nĩ ĩkwambatĩra. So ti unusual mutumia pressure gũkinya up to 90 something over 60, na as long as heart rate yake nĩ njega, as long as nĩ ararĩa, mwana ndarĩ na thĩna, ndaraigua thiũrũra, ndaranogerera, rĩmwe nĩ ikaraga ũguo. Nĩyo tũtitindanagĩra kaingĩ no kũmĩrũmĩrĩra. However, angĩkorwo ndararĩa na ndaranyua, ahota gũkorwo athire thibitarĩ ekore akĩheo maĩ, to the solution, fill the tank first, ũkaihũria itangi nĩguo pressure yanjie kwambatĩra, to nayo mũndũ agĩtuĩka dehydrated, pressure nĩ kũgwa ĩgũaga. Number 2, harĩ mũndũ noma ũtarĩ na nda, angĩanjia kũgĩa pressure yanjie gũthiĩ thĩ, nĩ twanjagia gwĩciria nĩkĩ. One, ĩngĩanjia gũthiĩ thĩ na ti nĩ twambaga kũũria aranyua ndawa irĩkũ, to ndawa ici cia pressure tugire rĩ, no igũithie pressure ũru mũno, na nĩkĩo twanjagia kũrora nĩ aranyua ndawa, nĩ ararĩa wega, ta dehydration no ĩtũme mũndũ ũyũ rĩ ena ndariri, tondũ rĩngĩ ahota gũkorwo pressure yake ĩ 90 over 60, heart rate ĩ 80 na ndarĩ na ndariri. Kũrĩ andũ mombĩtwo ũguo. Na tũtitindanagĩra. However, angĩanjia kũgĩa ndariri, no nginya tũrore ngoro. One, tũrore kana heart rate yake rĩ, tweka ECG, echocardiogram ĩrĩa ĩkĩragwo tũ sticker rĩ, ena kĩndũ twĩtaga bundle branch block, tondũ angĩkorwo thitima cia ngoro kuma harĩa rũgongo SA nĩ to AV node ĩthiĩte, angĩkorwo nĩ ĩraburokwo, no ĩ affect ngoro yake. Angĩkorwo ngoro yake nĩ dilated na yanjia kũgĩa na congestive heart failure, no affect ngoro yake. Angĩkorwo nyamũ ĩno tũcekaga haha ĩtagwo thyroid ĩna thĩna, na kana parathyroid hormone yake ĩna thĩna, no ĩthiĩ thĩ. Angĩkorwo nĩ ara bleed handũ, no ĩthiĩ thĩ. Angĩkorwo ena infection na kũ bleed, andũ meciragia tarakĩ bleed, mũndũ no akorwo thĩiniĩ ena kĩndũ gĩtaga GI bleed, rĩngĩ nĩ anyuaga njohi, kana rĩngĩ nĩ anyuaga tũtawa tũtũ tũtũire tũgiragia twĩtagwo diclomo, kana rĩngĩ a brufen, na nĩ ũndũ wa ũguo nda nĩ ara bleed o hanini tu na ndaramenya, to mwĩrĩ ũkĩhetũkia kĩoro ndarona thakame, na rĩngĩ kĩoro nĩ kĩimbu. Andũ acio pressure nĩ yũkaga ĩgwĩte ĩthiĩte thĩ, na no arorwo kĩoro, arorwo mathumo, akĩrorwo kana hena thĩna. Na infection nĩ ĩtũmaga, especially angĩkorwo mũndũ nĩ arorete gũkinya kĩndũ ta the septic shock. But angĩkorwo mũndũ ndarĩ na ndariri, angĩkorwo mũndũ we sawa, ndawa angĩkorwo nĩ wa pressure aranyua, rĩu aya nĩ arĩa twĩraga amba gũtiga ndawa rĩu, na tũtitigaga kũtake, tũmwĩraga cigũithie, ndagĩtarĩ akarora nĩ ĩrĩkũ ĩngĩgũithia mũno, ĩthengio kana ĩnyihio. Ĩĩ. Risk cia low BP, rĩrĩa mũndũ athiĩ aingĩra erwo ĩ we pressure yaku ĩ thĩ mũno, risk cikoragwo ciĩkĩ? Risk nĩ nyingĩ. Number one nĩ higo. Angĩkorwo higo ĩrirayaga na ngoro na pressure ĩrĩa ĩrĩũka. Na higo ĩno anga ĩ ũgwati-inĩ mũno? Ĩno ĩkoragwo ũgwati-inĩ mũno, na nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩna ndũngĩikara ũtarĩ nakĩo. Ĩngĩnina hakuhĩ wiki 2 3 higo ĩtekũruta wĩra na ndũre ũndũ ũrekwo mũndũ ũcio, no yũrage mũndũ. So higo ĩrirayaga na pressure ĩ at least ĩno systolic ya kũgũtha thakame ĩkĩre renal artery rĩ, ĩkorwo ĩ greater than 90. So angĩkorwo higo ya pressure ĩno ya mũndũ ũyũ ĩrathiĩ ĩikarĩte thĩ rĩ, higo nĩ ĩkũgwa, nĩ ĩkwanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo chronic kidney disease. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ũyũ aingĩra thibitarĩ pressure ĩ thĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ IV ĩkĩragwo. Ambe aheo maĩ, pressure yambe twambe tũihũrie itangi, twambe tũmũhe volume. Number two, hakiri. Hakiri ingĩkorwo mũndũ ũyũ pressure ĩ thĩ, mũndũ ũyũ nĩwe ũrũgamaga akaigua thiũrũra, na nĩ hakiri irakaya, tũtirĩ na rĩera, tũtirĩ na irio, tũtirĩ na kĩ, akagwa. Na mũndũ ũyũ angĩgĩa kĩndũ ti conversion, ti kũng'ang'athara, mũndũ ũyũ angĩgĩa na kĩndũ gĩtaga syncope, na syncope nĩ kũringĩka, na nĩkĩo mũndũ ũngĩkĩigua ngoro ĩngĩka affect, yage rĩera, yage oxygen, nĩ kũgwa. Nĩguo akoma rĩ, thakame yũke, nĩguo rĩera rĩũke na irio ciũke. Na koguo mũndũ ũyũ no agĩe rĩngĩ na agwe, agũthwo. Mũndũ ũyũ no akorwo agĩtwara ngari akosa accident. Mũndũ ũyũ no akorwo rĩngĩ e mwaki-inĩ kana maĩ-inĩ agwe. Number three, nĩ affectaga ona magũrũ na kũ affect organs ingĩ ta ini, tondũ itirahota gũkinyĩrwo nĩ oxygen, nĩ oxygen na thakame. So kana gũthambio, ĩno no nginya ĩgĩthambio, thakame ĩyo ĩkĩingĩra, ĩkiuma, nĩ yumaga na gĩko. So nĩ njũru mũno. Pressure ĩyo ĩngĩkorwo ĩ thĩ nĩ njũru, nĩ yendaga kũrorwo nĩkĩĩ kĩratũma. Hormones no irorwo, ngoro ĩrorwo, higo ĩrorwo. Nĩ aranyua ndawa? To ndawa cia pressure, andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya to ndawa cia pressure igũithagia pressure, ona tũtawa tũtũ wona twa allergy, antihistamine. Antihistamine ici. Ona tuo no tũgũithie pressure kana twambatĩrie. So indo ici nĩ ikwenda kũrorwo nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũ akorwo pressure ĩno ĩkĩgwa. Risk nĩ njũru mũno. He ciũria itendaga kũrũga, na nĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩacio. Nĩ Ken kuma Naikuru, akauga pain ya kĩara gĩa kũgũrũ kwa left na ciara igĩrĩ ici nini cia guoko kwa left, ngwĩciria ikaganda, na ndĩna pressure ya 175 over 110. How do I manage it since I am fully addicted to alcohol? Hey, alright, twambe tuge nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ anjie kũganda moko na kũgũrũ, na iga cierĩ nĩ left. Icio Arauga tũciĩtaga- kĩara kĩrĩa kĩnene kĩa gĩgatura gĩa kũgũrũ na ici nyinyi. Igĩrĩ cia rũcio tũciĩtaga ipsilateral. Ipsilateral rĩ, gũkorwo nĩ guoko na kũgũrũ gũkũ cia mwena wa left rĩ, coka mũtwe, ĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ aranjia kũgũthwo, na akorwo nĩ aragũthwo kũgĩa stroke nĩ ũndũ wa pressure ĩragũtha mwena wa right. Na ti gũkũmakia, nĩ ũrĩa ndeto ihana. Nĩ ũrĩa ndeto ihiana, that's the truth. Na nĩwe mũtwĩri ũrĩa ũraiga. Mũtwĩri ũrĩa ũraiga. So akorwo nĩ araganda guoko na gũrũ na pressure wa 170. So nĩ cia left. Nĩ cia left. Na weta wamĩta? Nĩ the right, ĩtagwo ipsilateral. Ipsilateral. Nĩ mwena ũyũ, tokorwo nĩ mwena ũyũ nĩ arakorwo agĩka atĩa, bilateral, kana gũkũ na gũkũ nĩ contralateral. So icio kaingĩ, no ũyũ aiga nĩ mwena ũyũ wa left, mũndũ ũcio nĩ stroke aragũthwo mwena wa right, tondũ stroke ĩno ĩgũthaga left, ĩno ĩgũthaga right. Ũyũ nĩ mwena ũyũ aragũthwo, na aragũthwo nĩ indo wa pressure ĩyo kwanjia gũkorwo kwambatĩra. Ti kũmũmakia, nĩ ũrĩa kũrĩ. Number one, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo na maũndũ maingĩ, tondũ most likely njohi ĩno rĩ, na stress ĩrĩa ĩramũhe, nĩwe ĩramũhe pressure, na nĩwe ĩratũma, tondũ njohi nĩ yambatagĩria pressure, nĩwe ĩratũma anjie gũkinya rĩu na kĩndũ twĩtaga end organ damage. Nĩ anjia kũgũtha ngoro, nĩ higo, sorry, hakiri nĩ iranjia kũgĩa na end organ damage, nĩ anjia kũgũthwo, na agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndĩgĩtarĩ. Mũndũ ũyũ akĩingĩra thibitarĩ, angĩkanjia kuga ũũ, ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũgĩkwo full check up. One, acekwo cholesterol, acekwo cukari, acekwo ngoro, acekwo higo, acekwo thakame ũrĩa ĩikarĩte, mũndũ ũyũ acekwo thyroid. Mũndũ ũyũ nĩ ekwenda kũ-assistwo, tondũ addiction ĩyo yake no yateithĩrĩrio, na as long as ena pressure ndĩkagĩra angĩkorwo nĩ aranyua njohi, tondũ na ndawa ici kwanja imwe ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua akĩnyua njohi. So no nginya akorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ na acekwo, na most likely ekwo examination, ahũrwo CT kana MRI ya mũtwe, arorwo kana hihi no agĩkorwo akĩbleed kana just no ischemic ĩroka. Mũnyaka wake nĩ atĩ ndaparalyzĩte. Ĩyo nĩ warning ciĩtagwo like TIA, ĩroka ĩgakũgũthengathenga, na kĩrĩa ĩkaga stroke nĩ kĩmemagia, na kũmemia gwa stroke kaingĩ ĩngĩthondekwo tene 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 ndĩrĩ long term effect, na ĩhiana nĩ ta kũinia ũrĩa twainagia, ũkainia rĩngĩ mũtĩ ũrenda ũgwe. Ĩno nĩ stroke ĩrainia, nĩ kũmemia ĩramemia. Pressure ĩno yake yagwa, athondekwo ũhoro wa njohi ahote gũtiga, mũndũ ũyũ will live a normal life. 175 over 110. Rĩu nĩ stroke ĩramũmemia, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ta ira kana ta iyo. Ũyũ ona no akome. Ũyũ actually the best thing, ona no admitwo thibitarĩ, ambe stabilizwo wega, mũciĩ situation ĩrorwo. Na ateithĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũtiga njohi, tondũ thĩna ũrauma na hau. Njohi na blood pressure. Yes. Ĩ kwĩ ũkũnyua akwĩre, "Ah, rĩrĩa ndaigua taga pressure kambata." Nĩ na mũndũ ti niĩ ndĩkaiguaga. Ĩ no ingĩnyua ĩrĩ ya njaũ, gacokaga thĩ wega mũno, ngaigua nĩ ndahorera. Nĩ ũrĩa areĩra. Njohi na pressure. Yangĩhũra toti cigana ũna. Ah, rĩu aigua rĩu ekuo mũno. Njohi na gũteng'era gwa thakame. Kĩrĩa gĩtũmaga njohi nĩ depressant, na kĩrĩa gĩkaga njohi ya wona mũndũ anyua rĩ, one, he kĩndũ gĩtagwo euphoric. Njohi ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, mũndũ ũcio akoragwo akenete mũno. Ah, ũkorwo wĩ kwega mũno. Biũ, tondũ kĩrĩa ĩreka rĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩ nyamũ ciĩtagwo euphoria, akoragwo akoragwo na adrenaline nyingĩ biũ, akoragwo akenete biũ. Na through this kũnyua, pressure yake nĩ ĩgũka relaxĩte, ĩgũka ĩgwĩte wega, ĩgũka ĩgwĩte wega. No athiĩ akoma rĩ, rũciũ okĩra rĩ, nĩ akorwo na kĩndũ gĩtagwo withdrawal. Neurotransmitters iria arakometie hwaĩ-rĩ, rũcinĩ ndagĩciũkĩria, dopamine, norepinephrine na iria ta serotonin ndagĩciũkĩria, rĩu igũka ciĩta hangover. Na hangover ĩkoragwo nĩ withdrawal ya njohi ĩyo. Na withdrawal ya njohi kaingĩ ĩkoragwo nĩ hahũ, ĩkoragwo nĩ heart rate gũteng'era, ũkaigua ngoro ĩkĩhũra, pressure ĩkambatĩra, gũthigina, nĩ opposite ya ũrĩa. Na so andũ aya marathiĩ ũguo, pressure ĩno ĩgathiĩ ũguo rĩ, kaingĩ anyua njohi ti hĩndĩ ĩyo, nĩ rũciũ. Number two, tũkĩceka pressure nĩ twagĩrie ũhoro wa cardiac output. Mũndũ ũyũ anyua njohi mĩcuba 5, 6, nĩ ongerera volume ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ. Na mwĩrĩ no nginya, higo no nginya ciĩrwo, "Hey, twĩna volume nyingĩ, ruta." Na higo yanjia kũruta rĩ, ngoro nĩ ĩkũhũra mũno, tondũ ĩrenda gũthengia maĩ maya maingĩ marehirwo nĩ njohi. So ĩrehaga na withdrawal, tondũ nĩ waigua side effect nĩ pressure ĩno no nginya yambatĩre rũciũ. Na akinyua hĩndĩ ĩyo rĩ, volume ĩyo ateng'eria nyingĩ rĩ, ngoro no nginya ĩteng'ere kũgeria gũtheria njohi ĩyo. Koguo ti njega na pressure, among other things, tondũ no ĩrĩthũkia higo. Na yathũkia higo, nĩ gũthũkia pressure, tondũ ũngĩgũtha higo na ndũgũthe ngoro. So ĩ mathĩna maingĩ mũno, na no tũmĩarĩrĩrie at some point. Ĩĩ. Haya, nĩ tũkwarĩtie cia no cia stroke. Ũyũ akauga, Ngũgĩ kuma Olkalou, "My dad got a stroke na akapoteza sauti for about 2 months, then akaanza kuongea, but huwa anakuaga slow kuongea na kichwa huwa inauma sana sometimes. How can we help him?" One, nĩ kĩũria kĩa mũno, tondũ kaingĩ ndariri cia stroke irindangana na nĩ part ĩrĩkũ ya hakiri ya gũthirwo, tondũ stroke ndĩgũthaga mũtwe wothe, ĩ part ĩgũthaga. Na gũtirĩ ndawa ka pill ũngĩheo tondũ wĩna stroke, nyua ndawa ĩno nĩ ũkwagĩra. Kaingĩ tũroraga nĩkĩ kĩarehire thĩna ũcio wa stroke. Mostly ndariri cia stroke nĩ ũguo tugire, mũthuri ũcio kũgoyaga kũganda, kana akagĩa na weakness, kana agatuĩka paralyzed mwena ũmwe. No agĩe na kĩndũ twĩta expressive aphasia, mũndũ ũyũ agakorwo nĩ araigua ũrĩa ũramwĩra no ndarahota kwaria. Na nĩ twambaga gwĩtigĩra, tondũ ona ũngĩũria kaingĩ mũndũ woka na pressure igũrũ na nĩ tũretigĩra stroke, kĩũria kĩrĩa kĩa twambaga tiwe tũragia famĩlĩ arĩa meho rĩ, ũũ nĩguo aragia? Tondũ rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ a note mũndũ ena kĩndũ twĩtaga the slurred speech, araria gucĩtie ta betiri, ta radio ĩrathiĩ gũthira ihiga. Mahiga. Ĩĩ. Na the other thing, no akorwo akĩmenya ũrĩa arauga no hakiri ikaremwo nĩ kuga ĩyo expressive. Na no akinye handũ rĩngĩ agande mwena ũmwe, no akinye handũ aremwo nĩ kwaria, especially angĩkorwo laryngeal nerve yake nĩ ngũthe. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, irrespective ya harĩa stroke ĩgũthĩte, twambaga kũrora nĩkĩ kĩarehire stroke ĩno. One, acekwo kana nĩ cholesterol. Na mũndũ wothe wĩna stroke nĩ aheagwo ndawa iria twĩtaga the statins. Ici nĩ ndawa iria iteithagĩrĩria cholesterol ĩgwe thĩ, tondũ nĩ ciĩkĩtwo, American Academy of Cardiologists nĩ yonire nĩ reducaga risk ya stroke gũka rĩngĩ ta to about 20%. Number two, pressure no nginya ĩgwe, cukari no nginya, njohi erwo atige, thigara erwo atige, exercise no nginya abundithio, tondũ ũru wa stroke, ona angĩthiĩ Harvard, angĩthiĩ Oxford, mũndũ ũgũthĩtwo stroke nĩ kũ rehabilitate kana tũgeragia gũcokia ciĩga icia mũndũ ũyũ ekũgũthĩte. So okorwo nĩ onjire mwena ũmwe, the thing is ekuonwo nĩ physical therapist kana physiotherapist, mamũbundithie gũthiĩ rĩngĩ. It's running afresh altogether. Okorwo nĩ kwaria, speech therapist mamuone ahote kwaria wega. Na nĩkĩo wonaga most institutions iria idiraga na neuro department rĩ, kaingĩ ĩkoragwo na disciplinary icio ciothe. Okorwo nĩ onio kwĩrugĩra, gwĩkinya magego, kwanjia all those simple things tũiginoaga. But gũtirĩ ndawa atĩ angĩheo erwo no risk factors icontrolwo na njio rĩngĩ gũgĩteithĩrĩrio nĩ family kana rĩngĩ akĩonio mũndũ ũrĩa ũkaga akamũthondeka. Nĩ ndĩrona eroreri aitũ ona no marathiĩ na mbere magĩtwĩra rĩu arĩrĩriai haha. Nĩ njũĩ no tũrĩhũthĩra ici tũmenye nĩ atĩa, na no wega tondũ kĩmũrĩ nĩ kĩanyu. Twĩ haha nĩguo tũkorwo tũgĩthoma ithuothe. Ũyũ arauga, "Please talk about pressure and stress, anxiety disorder and how to control." Good one. Pressure rĩ, blood pressure kana ũrĩa tuge kwambatĩria gwa thakame rĩ, nĩ gũkosagwo nĩ indo nyingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga stress. Na stress andũ aingĩ ũiguaga wamera ũkaigua nĩ ũkwenda ũkamwĩra, especially ya maitũ kana rĩngĩ mũndũ ũkamwĩra pressure ĩno yaku nĩ ũkwenda control stress, agakũria, "Ndagĩtarĩ, maica no ũgĩikare ũtarĩ stress?" No ũikare tondũ nĩ ũchuzaga some of the stress gũthengia. One, ũngĩikara wĩ in state of stress, mwĩrĩ waku ũikaraga in flight mode. Na wona waikara in flight mode, mũndũ ũyũ nĩ arutaga nyamũ ciĩtagwo the stress hormones, ta cortisol hormones, na kĩrĩa ciĩkaga, na agacoka akaruta ingĩ ta norepinephrine, epinephrine, na kĩrĩa ciĩkaga rĩ, ciongagĩrĩra blood pressure tondũ na nĩ ũrenda gũteng'era, you are in a flight mode, na igacoka ikongerera heart rate. Na mũndũ ũyũ aikara ũguo in that state, no gakũhe anxiety, iganjia gũkũ mũndũ ũyũ nĩ anjagia kũigua pressure ĩno nĩ ikaraga yambatĩrĩte, na pressure imenyera gũikara yambatĩrĩte, over time ĩthiaga ĩhaicĩte. So mental stress na anxiety nĩ ikwambatĩria pressure. However, mũndũ wĩna stress kana mũndũ wĩna anxiety kana mũndũ wĩna panic attack, pressure no yambatĩre na ĩcoke ĩgwe, just like mũndũ wĩna ruo. Mũndũ ũraturwo nĩ handũ, pressure no yambatĩre. Mũndũ ũrakarĩte, pressure no yambatĩre. No kaingĩ andũ acio rĩ, yambatagĩra ĩkagwa, no ũcio ũkariganĩra. So na kĩrĩa andũ aya magĩrĩirwo nĩ gwĩka, mũndũ ũyũ ũkona ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo thĩna, what's the underlying problem. One, ena anxiety. Ũngĩtreat anxiety, ũngĩtreat stress ĩrĩa enayo kana manage mũndũ ũyũ, nĩ pressure yake nĩ ĩgũaga, na rĩngĩ ndarikwaga ndawa long term. Number three, nĩ ũmwĩraga ũhoro wa exercise, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kũgĩa hobby. Either ũthiĩ kwa exercise or listen to the music, wĩke kaũndũ karakũhoreria, to wona kanjia gũkũhoreria, pressure nĩ ĩthiaga ĩthiĩte thĩ. Nĩ kwa ngũrwe. Mahiũ actually, yeah, actually. Aingĩra kwa ngũrwe kana kwa ngũkũ, bas. Ndĩragwa mahiũ, gũtirĩ kĩndũ kĩgũithagia blood pressure kana anxiety kana depression ta mahiũ. Number one, nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo ũngĩthiĩ wone mwana ũngĩkagĩa na mwana wĩna hahũ mũno, mwana wĩna depression mũno, ũmũhe pet. Mũcairie ga pet. Mahiũ, kĩndũ kĩ muoyo, yani it really calms them. Na nĩkĩo wonaga athũngũ magĩaga na pet, ti ũndũ tondũ nĩ maracienda, they are therapeutic. The same thing ona ngui nĩ itũmaga to they are kind of nyamũ icio nĩ ũrĩ indo igũkama ikamaga mũndũ down. Ona depression, andũ acio nĩwonaga makĩheo pets icio tondũ mũndũ ũyũ arakara, wonaga nĩ acokerera indo. Ona mahiũ the same. It plays the same. Ona kũrĩma rĩngĩ, gũthiĩ mũgũnda kwĩrorera. Ĩĩ. Koguo ũcarie kaũndũ. Caria kahobby. Ta ũngĩthiĩ kĩharo ũgũthe mũbira ĩrĩ ta karĩa gaitũ na Etani. Ũngĩthiĩ rĩ, kaũndũ kau kahoreragia mwĩrĩ ona the mind. Kĩrĩa ũreka nĩ hakiri thenge, pressure yanjie gwĩka ũrĩa. Rĩu wona ndanjia gũkũnja cati ũũ, Nĩwamũra nĩ wĩra. Ũmenye rĩu nĩ gũthiĩ. Rĩu wona ndanjia gũkũnja ũũ, ũmenye nĩ gũthiĩ rĩu. Ĩĩ, ke tũke haha. Yes. Ĩno macini, haha wĩna macini igĩrĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ macini, rĩu ũgũka ũnjĩre tũgũthiĩ atĩa. Alright. Rĩu rĩ, twambe nĩ ũndũ wa andũ aitũ rĩ, harĩa arĩa a kahinda ka mbere, he mũthuri ũkũnjũrĩtie nĩ kĩĩ gĩkĩ tondũ ndarĩ. Nĩkĩo gĩatũma njĩkĩre mask tondũ rĩu tũkĩrĩ kĩrĩa. Ĩĩ, rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa aitũ, tondũ mamwe arĩa a thikũ ici matirĩ mamenyerera ĩno. Ici ciĩtagwo the blood pressure machine. Na blood pressure machine ciumĩte kũraihu. Tene ciakorwo na gĩtiubu kĩnene kĩroya pressure, na nĩkĩo wonaga tũgĩthima blood pressure tugaga nĩ millimeters of mercury, twendaga kuona nĩ mercury cigana ĩkoragwo thĩinĩ ĩra displace nĩ ũndũ wa blood pressure. Nĩ tumĩte rĩu kuma ici ngũrũ, na rĩu tũgoka Iria njerũ. Ĩno nĩ digital, ĩno nĩ manual. Ici still they are very very reliable, na no recommend especially thibitarĩ ikorwo na manual. Wona ĩrĩa ũkarora na ĩno ũga compare. Blood pressure rĩ, mũndũ oka gũcekwo rĩ, agĩrĩirwo nĩ wambe ũmũreke ahorere. Ndũkanaume na kũu ũkĩrĩraga, ume na kũu wĩna ruo, ũcekwo pressure wĩrwo ĩ igũrũ. Agĩrĩirwo nĩ ahurũke, a calm down, na anjie gwĩka atĩa? Kũhorera. Wona mũndũ ũyũ ahorera rĩ, kĩrĩa twĩkaga twanjie na ĩno manual. Ĩno manual rĩ, ũngĩmĩrutania rĩ, Ĩno nĩ sorry, automatic. Automatic. Ĩĩ, ũngĩmĩrora rĩ, na ũrore ĩno rĩ, nĩ ihianaine. Na ĩno cuff, tũmĩtaga the blood pressure cuff. Twagĩrĩirwo nĩ wona woka kũmĩthima, kanyamũ gaka karoka goke harĩ mũkiha ũkoragwo haha wĩtagwo the brachial artery. Na brachial artery rĩ, nĩ mũkiha ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene hau ũkĩrehe thakame. So tuoka no koywo ĩgoka ĩgaikara ũguo, sorry, ũkamĩrora yagĩrĩirwo nĩ yũke ĩikare ũguo, ũmĩrehe, yes, ũmĩingĩrie atĩa ũguo, wone wona waingĩria ũguo rĩ, ũmĩrũmie. Kevin etereire mũno kuona kana he handũ ndahĩtũkĩire. Ũmĩrũmie, wona wamĩrũmia ũguo rĩ, ũmĩrore kana nĩ machĩte na mũkiha ũcio rĩ, wagĩrĩirwo nĩ ũmĩtana on ũkamu mũrwaru, ndũkanjie kũmũkũma rĩu, ti kahinda ka mũkũmũkũma, kũmũhoreria, ndaka move, ndageke atĩa, aikare hau, twanjie. Yanjagia gũthoma na nĩ yambatagĩra nginya 200 tondũ ĩrenda kuona nĩ ha maximum pressure yũkĩire. So ĩgũka yambate, na andũ aitũ nĩ mamakaga mũno manjia kũigua ĩkĩ press, no nĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmaka tondũ basically nĩ gũceka ĩraceka. Tũgũthiĩ ha yambatagĩra nĩ ĩrĩona handũ, na rĩrĩa rĩkora ka pressure harĩa karĩ, nĩ ũrĩona pressure yanjia kũgũtha pap pap pap, kuonia rĩu nĩ ona ngoro, nĩ aigua harĩa ngoro ĩrĩ. Ĩcoke rĩu ĩgũka anyite ĩno rĩ, yanjie ĩharũrũke haha thĩ, ĩyo rĩu ya mbere igũrũ nĩyo systolic, ĩkũnyitĩra nĩ ha maximum pressure ĩroka. Ĩcoke yoka thĩ rĩ, nĩ ĩkũnyitanĩha. Yaku nĩ njega. Ĩĩ, mwĩre atige kũmaka, na ĩno ndĩrĩ maũndũ maingĩ, na ĩripotaga ĩno ya igũrũ SYS ĩtagwo systolic. Ĩno nĩ contraction, ya thĩ ĩkoragwo ĩ diastolic, ĩno ĩkoragwo ĩkwĩra rĩrĩa pressure ĩra relax, na heart rate, tondũ we need those, indo icio ithatũ nĩ tũracienda. Nĩyo ĩ busy mũciĩ, gũtirĩ mũciĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna pressure, kanyamũ gaka ka pressure, na ĩcekagwo maita matatũ, ĩcekagwo maita matatũ. Tũgĩtua kũmĩceka rĩ, blood pressure yagĩrĩirwo nĩ gũcekwo maita matatũ, ũceke average. Nĩ ndona mũndũ wĩtwa Lidi arakwĩra ũtware ũguo tuonie andũ yakwa yoka kĩ. We Lidi we. No nĩ njega. Rĩu rĩ, twauma harĩ ĩno rĩ, nĩ kũrĩ ici, ĩno ĩtagwo ĩno, ici nĩ iria rĩu twetaga tene, nĩyo manual, nĩcio ciahũthagĩra tene, especially kũrĩ andũ arĩa rĩu thikũ ici rĩ, nĩ hingo maranjia maũndũ maya. Ici cia tene ciarĩ na nyamũ ĩno ĩroka gũthima, no ĩkorwo ĩigana ũũ na no ĩkorwo na kangĩ gakoragwo haha igũrũ. Na ĩno nĩ ĩrikwaga an extra accessory, ĩno ĩtagwo stethoscope, tondũ ĩno nĩ we ũkũmĩceka, ĩno nĩyo ya gũcekera, ĩno nĩ mũndũ ũgũceka, na ĩno ndi expectaga kũmĩkora mĩciĩ kaingĩ rĩ. Ĩno kĩrĩa twĩkaga rĩ, Kwĩno wamĩkora mũciĩ, ũmenye kwĩna nurse kana ndagĩtarĩ kũndũ. Gwĩ kũndũ kũu, tondũ mũndũ athiĩ nayo mũciĩ, ĩno nĩ hinya gũkorwo mũndũ agĩka atĩa. Na ĩno kĩrĩa ĩkaga rĩ, o ũrĩa tugire, ĩno tũtũ twĩrĩ no nginya tũke haha igũrũ. Rĩu ĩno no tũcirehe hakuhĩ Nĩ ũndũ wa vein ĩrĩa ĩrĩa ĩtagwo ĩ brachial artery, ĩno ĩrĩa tũnyitaga wega hau. Wona yoka igũrũ rĩ, na no nginya ciũke guoko kũu gũikarĩte ũguo as you go, artery ĩkorwo ĩ mwena. Sorry. Oh, sorry, sorry, sorry. Wakuhĩha. Korwo ĩ mwena o ũguo tu, nĩ guoko ũguo. Wona twamĩrehe rĩ, yoka mwena ũcio rĩ, yũke nĩ ithuĩ, ĩno nĩ manual, koguo everything nĩ manual. Wona wamĩrehe yũke yambatĩre, yambatĩre, yũke no mĩige o hau, yambatĩre ĩkinye haha. Nona twamachithia artery ĩyo ĩrĩa tũkugaga. Rĩu we haha mũndũ nĩ ũnyitaga ageka atĩa, akarũmia cuff, akoya stethoscope, no nginya ũmĩkĩre yũke haha, ũceke haha. Ũgĩceka rĩ, wona wekĩra hau harĩ artery ĩno rĩ, he kanyamũ ke haha na kahingagwo, tondũ wona wakahinga nĩ gekwanjia kwambatĩra, na yanjia kwambatĩra rĩ, ũthiaga yambatĩra, yambatĩra rĩ, ũkambata igũrũ, ũkaharũrũka. O ũrĩa ũraharũrũka rĩ, systole ĩrĩũka tondũ nĩ ũkwanjia kũigua ngoro yanjia kũhũra. Ĩyo nĩyo maximum. Na woka wambatĩte ũguo rĩ, ũke ũharũrũkĩte ũharũrũkĩte nginya harĩa ũraigua nĩ yarekeria. Na ĩno kĩrĩa ĩkaga nĩ kũ average kũrora ĩranjĩria ha na ĩratigĩra ha, tondũ nĩ maximum pressure na harĩa pressure ĩroka gũthirĩrĩkĩra. Marenda ũmekire ũguo rĩngĩ. Makorwo makĩona, makorwo makĩona mercury ĩyo kahũrwo karahũra kĩ, kareka atĩa. Ĩĩ, gaka rĩ, wona kahũrwo rĩ, mũndũ no nginya ũrĩa araceka rĩ akorwo akĩrora pressure ĩyo ĩha. So tũkaga ũkanjia kũhihinya, tũmĩpucaga nginya kĩndũ 200. Ti kuga pressure ĩ hau. Twoka twamĩpuci nginya 200 rĩ, ũharũrũkaga ũkaharũrũka ũgathiĩ kahora, o ũrĩa ũrathiĩ thĩ kahora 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 kahora, wakinya handũ he handũ ũkaigua beat nĩ cianjia. Waigua beat ĩyo nĩ yanjĩria hau rĩ, then kĩrĩa ũgwĩka ĩikare ĩgĩthiaga, ĩikare o ĩgĩthiaga, no ũramĩigua nginya harĩa ĩrĩkinya ũigue hĩ nĩ ndamĩaga. Na haha kaingĩ wamĩaga nĩ wona andũ mambatĩra hanini gũceka nĩ ha exactly ĩrorĩra. Ĩno ya igũrũ harĩa wanjĩria kũiguĩra rĩ, nĩyo systolic, ya thĩ nĩyo diastolic. Na no nginya rĩu ũkĩmĩ mercury ĩgĩcoke harĩa thĩ yothe. Ĩĩ. Nĩ njega. Ĩno nĩ ndagĩtarĩ ũngĩka ũguo tondũ rĩu wa stethoscope na maũndũ macio mangĩ. Na maũndũ macio mangĩ na kũmakia mũndũ. Wahota gũthiĩ ĩno kaingĩ andũ mamakaga ũkerwo hĩ ndiramĩigua. Mũndũ ũcio erwo ndaramĩigua, ndĩraiguĩka na akarigwo Ngai kaĩ gũgĩthirie atĩa. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Ndũngĩona maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Reke tũikĩrie.